for the service that has ended, my God. Dear Lord, we say thank you. Heavenly Father, as we start this service, as we continue with this service, my God, we pray that your presence will walk with us. Dear Lord, that is our prayer, my God, this morning, my Father. Uje utawale katika ibada ya siku ya leo Bwana. Kuanzia wakati huu Bwana mpaka tunapomalizia Bwana. Tunasema ni asante, my God. Dear Lord, we say thank you for the word that will be shared here. We say thank you for the songs, dear Lord, that will be sung here, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Dear Lord, we don't have any other God but you. Tunasema ni asante Bwana for those who are playing the instruments. They are blessed of you, my God. Dear Lord, we say thank you for those who will be leading us in praises, in worship. They are blessed of you. Those who are operating in the camera operators, dear Lord, they are blessed of you. The technical team, all of them, my Father, they are in your hearts. Dear Lord, we say that the airwaves are clear in your presence, my God. We speak your blessings in the airwaves, my God. We speak your blessings in all the networks, my Father. We speak your blessings in the Ophilas TV, my God. Even, my Father, as we continue to praise, as we continue to worship you, my God, we pray that, dear Lord, you intervene in the airwaves, my Father. Tunasema ni asante, my God, even for the Muratawagai TV, my Father. Tunasema ni asante Bwana. All the social media networks, my Father, the YouTube, the Facebook, all of them, my God. Tunasema ni wewe tu Bwana. Hakika wewe ni Mungu, umetutendea mema Bwana. You have been with us a whole week. We say thank you, my God. This is our opening prayers, my Father. Our prayer is that you walk with us, my God. In the mighty name of Jesus. Thank you, my God, for those who are already here, my Father. They are blessed of you. You have protected them, my Father. You have been with them, my Father. You have given them good health. We speak a blessing to them. Thank you for those who are following us, my Father, the Ophilas TV, Muratawagai TV, those who are on YouTube. They are blessed of you, my God. We speak that, dear Lord, you may visit them and leave a mark. Those who are hopeless, my God, may you be the source of their hope. May they have hope this morning. Those who don't, my God, have something, my Father, to place on the table to eat, my Father, may you visit them this morning, my Father. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu
ila sifa zangu
ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena amefanya, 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 ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena anaweza, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena hata ndimi elfu hazitoshe kamwe, ukosefu kweli kwa matendo yako, hata ndimi elfu hazitoshe kamwe, ukosefu kweli kwa matendo yako, amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena
ametenda, ametenda, tena ametenda, ametenda, ametenda,
Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Your name is what a miracle working God. Your name is That is our prayer this morning, my Father. In the mighty name of Jesus. That is your name, my Father. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Hallelujah. Have your way, my Father. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We exalt your name this morning. We exalt your name, my Father. We magnify your name, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your name is Yahweh, my Father. In the mighty name of Jesus. Your name is a strong tower, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana for this day, my God. This is the day that you have made. You are going to change the destiny of somebody. You are going to change the destiny of this country, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The destiny of this country is in your hands, my Father. The destiny of this country is in your hands, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and change the destiny of this country, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you this morning. We exalt your name, my Father. In the mighty name of Jesus. You are our hope, my God. We trust in you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, because you are doing something new, my God. You are doing something new in our lives. You are doing something new in our families. You are doing something new in this country, my God. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, even for that week one, my God, that has ended, my Father. Dear Lord, praying for our country, my God. We say thank you, my Father, for that week one, my Father. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even as we get in week 2, my God, praying for this country, my God. Tunasema ni asante Bwana. May you walk with us, my Father. May you walk with us, my Father. In the mighty name of Jesus, give us strength, my God. In the mighty name of Jesus, we refuse to become weary, my God, in praying for this country, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have chosen us, my God, to study the gap, my Father. Theophilus Church, Jadaini, my God. You have chosen us, my God, to study the gap, my Father, for this country, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This country is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Pokea sifa na shukurani Bwana. Pokea sifa na shukurani Bwana. Lord, we exalt your name. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Lord, we worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen. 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 We have the word even as we continue. 1 or 2 verses in the book of Psalms. Psalms 29. I'm reading 2 verses. We are still in the that moment of prayer, worship, and the Lord will do us good. So I'm just reading 3 verses, the book of Psalms 29, verse 1, 2, and 3. Psalms 29. So Psalms 29, it says, I'm reading verse 1, Psalms 29. Verse 1 says, give unto the Lord, O you mighty ones. Give unto the Lord glory
and strength. So this morning, even as we continue with worship, we give glory and strength to the Lord. Verse 2, give unto the Lord the glory due to his name. Worship the Lord in the beauty of holiness. Verse 3, the voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. The Lord is over many waters. Verse 4, the voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty. So in that mood of worship and prayer, we are being reminded that we give unto the Lord glory and strength. Bwana asifiwe. So one of the things that each and every human beings should do is to submit to God. You give him glory. You give him, honor. Then, verse 2, we are reminded, give unto the Lord the glory due to his name. His name is powerful. And as we are reminded in Proverbs 18:10, that his name is a strong tower. So when we call upon his name, he is going to deliver our country. When we call upon his name, he is going to heal this land. When we call upon his name, he is going to end the oppression that is there, in so many areas. Then we are being reminded, verse 3, the voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. So we are committed, God has chosen us to stand in the gap. And as we continue to worship, to pray, just make a prayer, for this country, exalting the name of the Lord, calling upon his powerful hand, Bwana asifiwe, so that all the oppressions that are there, they can come to the end. So rise up on your feet as we continue in that mood of prayer and worship. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. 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 Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa
usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoke hapa usiponibariki Baba, Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoke hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoke hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoke hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, anaweza, Bwana, Bwana, kufanana, anaweza Bwana, Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, akinua hakuna wa kupinga, hakuna wa kufanana nawe, akibariki hakuna laana, hakuna wa kufanana nawe, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
yako kwa Yesu. Mwambie wewe ni Simba wa Yuda. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kufananishwa nawe. Wewe peke yako Bwana. Wewe ndiye unayetawala milele Mfalme. Dunia na mbinguni Bwana zinakufahamu. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Asubuhi ya leo Jehova Jile, tunanyenyekea mbele zako Mungu wetu. Tunakuabudu, tunainua jina lako. Jina lako pekee Bwana ndilo linalostahili kuinuliwa, ndilo linastahili kuabudiwa. Mungu, siku ya leo Bwana, tunaombea mioyo yetu na mawazo yetu, ukaweza kuyafungua Bwana, ukaweza kuyatawala katika jina la Yesu. Tuongoze katika njia iliyo sawa Bwana. Tunaomba wema wako na fadhili zako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweza kutawala. Mungu, wewe ndiye unaweza yote. Angalia mioyo yetu Bwana. Hakuna kilichofichwa Bwana ambacho Mungu hauwezi ukakiona. Angalia mioyo yetu, angalia mawazo yetu Bwana. Kutana na mawazo yetu Mfalme wetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunakabidhi mioyo yetu kwako. Wewe ndiye unayeweza yote. There is none to be compared to you, God. You alone, you deserve every glory, oh Father. You deserve every honor, oh Father. We are humbled today, oh God, before you. There is none to be compared, oh God. Almighty Father, we commit our souls unto you, God. We commit our desires unto you, Father. And we pray, God, that you may meet every one desire, oh God. May you meet every person, oh God, at the point of this all her need, oh Father. In the mighty name of Jesus, oh God. Everyone, oh Father, came here with expectations, oh God, to meet you, Almighty Father. May you, God, be revealed unto us, oh Father. In the mighty name of Jesus. Almighty God. Almighty God, Almighty Father, we welcome you, God. Jesus, we exalt your name. Yes, we Lord. magnify your name, my Father. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. We say thank you for your presence, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is nothing impossible with you, my God. There is nothing impossible with you, my God. In the mighty name of Jesus. One thing we know, my God. One thing we know, my Father, is that you are able to do exceedingly, my God, abundantly, my God, even above what we think, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are committed, my God, to serve you, my Father. We are committed to exalt your name, my Father. We are committed to worship you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Hakika wewe ni Mungu mwema Bwana. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are a faithful God, my Father. You keep your promises, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Heavenly Father, we say thank you, my God. We say thank you for your goodness. We say thank you for your mercies. In the mighty name of Jesus. We say thank you. You have given us strength, my God, to study in the altar, my God, to worship you, my God. In the mighty name of Jesus. We are alive this morning, my God, because of you, my Father. We are healthy this morning, my Father, because of you, my God. In the mighty name of Jesus. Our voices are blessed of you, my God. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. For sure you have been good to us, my Father. You have blessed us, oh Lord. You have remembered our families, my God. And even now you are doing something new in our country, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwema Bwana. Umetupatia nguvu Bwana. In the mighty name of Jesus. Our focus is in you, my God. Our hope is in you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tutie nguvu Bwana. Tunapoendelea kukusifu Bwana. Tunapoendelea kukuabudu Bwana.
tunapoendelea kusoma neno lako Bwana, tunaomba Bwana uwepo wako uende na sisi Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. May you remember this altar, my God, Theophilus Church, that I know, my Father, in the mighty name of Jesus. May you fill this altar, my God, with your goodness, with your faithful, my God, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana, even as we praise you this moment, my God. Tunasema ni asante, tunakuabudu Bwana. Have your way, my God. Have your way. Thank you. Thank you, Jesus. Have your way. Thank you. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 umenibeba wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba haijawa rahisi, kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
umetubeba ni mkono wako, umetubeba ni mkono wako, umetubeba Nasema asante ewe Mungu, nasema ewe Mungu, nasema ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu, nasema ewe Mungu, nasema ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ewe Mungu, nasema ewe Mungu, twasema ewe Mungu, twasema ewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu, nasema ewe Mungu, nasema ewe Mungu, ewe Mungu, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahi waliponiambia twende
nyumbani mwa Bwana. Wanambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Bwana. Twende, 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 I was glad when they told me, let's go to the house of the Lord. Glorify your name. Tunasema ni asante Bwana for that moment of praise, for that moment of worship. Tunasema ni asante Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Thank you, dear Lord, for you have been with us, my Father. Thank you, dear Lord, for you are going to continue with us, my Father. In the mighty name of Jesus. We say thank you to our Archbishop John Gedire, my God. Wherever that he is, my Father, he is blessed of you, my God. We speak your blessing upon him, my God. In the mighty name of Jesus. We say thank you even for the vision you have put in him, my God. Tunasema ni asante Bwana. Thank you, my God. Even for this platform he has given us, oh Lord, to worship you, to exalt your name, my God. In the mighty name of Jesus. We say thank you for our pastor, Lucy, my God. She is blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. May you visit her this morning and leave a mark, my God. We speak a blessing, my God, to all the congregants of the Ophilas Church at thy name, my God, and all the churches, my Father. In the mighty name of Jesus. We say thank you even for the leadership, my God, of this church, my Father. They are blessed of you. May you visit them and leave a mark. In Jesus' name we do pray and say amen, amen, amen. So let's clap for the Lord even as we sit down. Bwana asifiwe. So we are still in that mood of worship, praise, and I am not taking long so that I can hand over to the others. But just tell your friend, kiugo kia Ngai kimwe nigituragia mundu muoyo. So that is what I am reading in the book of 2 Chronicles 7, verse 14. Second Chronicles 7. Second Chronicles, maundu ma matuko ma tene, mambo ya nyakati. Yeah, Second Chronicles 7. So I read in the book of 2 Chronicles. So to our viewers, I know there are so many following us, the Ophilas TV. Wherever you are, feel blessed, feel honored. Murata wa Ngai, wherever you are, Ngai akurathime we uratwirorera. Those following us through the other platforms, YouTube, and the others, the Lord bless you and do you good. So I'm reading 2 Chronicles 7. Let me start with verse 12. Then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a house of sacrifice. So with that verse only,
there's a revelation I'm getting, in verse 12, that our God is a God who answers prayers. Bwana asifiwe. Then the Lord appeared to Solomon, verse 12, by night. So even today, God is, talking to us through visions. And said to him, I have heard your prayer. So this will be a testimony to each and every one of us after this month as we pray for our country. God is going to hear our prayer. Bwana asifiwe. And all the operations that are there, they will come to the end in Jesus' name. So I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a house of sacrifice. Verse 13. When I shut up heaven, and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people. So when this is God speaking in the book of 2 Chronicles 7, now I'm reading verse 13. When I shut up heaven and there is no rain, or command the locust, or devour the land, or send pestilence among my people. So those are just the doings of the Lord, because this earth belongs to him. He can do what he wants, and as we have been told, he can send locusts in the land. But we are blessed people, because in verse 14, even if there's pestilence, there are locusts, those ones, they can be in many ways, businesses collapsing, so many things happening. But what do we have in verse 14? If my people who are called by my name, so my people, it is you. It is the person seated next to you. It is your neighbor. God is good. Yeah, the person you work with. All of us there. We are included there. So if my people will humble themselves, that is one, humility, and pray. There is praying and seek my face, seeking God. So 3 things: humility, then there is prayer, then seeking the face of God, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, and will forgive their sin, and heal their land. Bwana asifiwe. So this is a promise that God is giving us, that if we turn to him, we humble ourselves, we pray, we seek our God, he is going to change things. Bwana asifiwe. Verse 15, now my eyes will be open. My eyes will be open. After doing the 3 things, the eyes of the Lord will be open, and my ears attentive. So our God is attentive to listen to our prayers, to answer to our prayers this month. Verse 15, I read again. Now my eyes will be open and my ears attentive to prayer made in this place. So it is our verse for today. Now my eyes will be open and my ears attentive to prayer made in this place. So we are talking of this place, the Theophilus Church, Jathaini. Bwana asifiwe. So as I end, I want you to turn to Psalms 33. I read Psalms 33. Zaburi. I read a number of verses there.
Psalms 33. I'll read from verse 18. Psalms 33 from verse 18. Psalms 33 from verse 18 says, Behold, the eye of the Lord is on those who fear him. Bwana asifiwe. Behold, the eye of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy. So the eye of the Lord is on us, because as we pray, we just put our hope in him. Bwana asifiwe. He is our only source of hope. He is the one who is going to change the destiny of this country. He is the one who is going to, give this country a new name. Bwana asifiwe. Verse 19, to deliver their soul from death. To deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Famine, it could be of so many forms, but we have a promise there that our God is going to deliver our soul from death. We are not going to perish. Bwana asifiwe. Our families will not perish. Bwana asifiwe. Our businesses will not perish. Bwana asifiwe. Our workplaces will not perish. Bwana asifiwe. Our careers. Bwana asifiwe. Verse 20, our soul waits for the Lord. Another key verse there. Our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. During this time, our Lord Jesus Christ is our help and our shield. So there is no arrow that will get us. There is no weapon fashioned against us that is going to prosper. Amen. Because the Lord is our shield. Verse 21, for our heart shall rejoice in him. After all those things, operations and all that, our heart shall rejoice in him, because we have trusted in his holy name. Bwana asifiwe. So when we trust in the holy name of God, at the end of it, we are going to rejoice. Bwana asifiwe. One thing we know is that nothing is impossible with our God. Verse 22, as I finish, let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you. So for the time that we have been, that week 1, the mercies of God has been with each and every one of us. Bwana asifiwe. And even for those maybe who have sacrificed their time, their finances to pay maybe and come here in the altar, the Lord bless you. Bwana asifiwe. So at the end of it, we are going to rejoice. Amen. So verse 22, let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you. Bwana asifiwe. So let's stand up. We just make a prayer before God, and then I hand over to the other group. So the worship, you just give us one worship, even as we get into the other service. So kindly raise up on your feet, tupatie worship moja, we get into prayers, and then the Lord will do us good. How marvelous is your name, O Lord. How marvelous is your name, O Lord. How marvelous is your name. How marvelous
is your name, oh Lord. Excellent, how excellent is your name, oh excellent. How excellent is the excellent, how excellent is the excellent, how excellent is the name, oh excellent, how excellent is the excellent, how excellent is the excellent, how excellent is the name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your mighty, how mighty is your mighty, how mighty is the name, oh Lord. How mighty is the mighty, how mighty is the name, how mighty is the name, oh Lord. How powerful is the name, oh Lord. Powerful, how powerful is the name, oh Lord. How powerful is the powerful, how powerful is the powerful, how powerful is the name, oh Lord. How powerful is the powerful, how powerful is the powerful, how powerful is the name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is the name, oh Lord. Mighty, how mighty is the mighty, how mighty is the mighty, how mighty is the name, oh Lord. Mighty, how mighty is the mighty, how mighty is the mighty, how mighty is the name, oh mighty, how mighty is the name, oh Lord. Mighty, how mighty is the name, oh Lord. Mighty, how mighty is the name, how mighty is the name, how mighty is the name, oh Lord. Have your way, my Father. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. Have your way in this country, my God. Have your way in our lives, my Father. Have your way in our families, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu mwema Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Prince of Peace, Almighty God, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. The beginning and the end, my God. We say thank you for your love. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for the blood of Jesus Christ, my God. We speak the blood of Jesus in Kenya, my God. Blood of Jesus in Kenya, my Father. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The blood of Jesus is enough in our lives. The blood of Jesus is enough in our families. The blood of Jesus is enough in our country. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu Bwana. We say thank you my God, for you are powerful my Father. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you my God. We exalt you my God. In the mighty name of Jesus. May you remember us this day my God. This day my Father. You have promised us, oh Lord, that you are going to listen to us my God. You are going to hearken to our prayer my Father. In the mighty name of Jesus. And at the end, my God, we are going to rejoice, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We glorify your name. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakika wewe ni Mungu mwema. Have your way, my God. nigetha tuke thiini wa kigongona giaku tukuhoe tugucokerie ngatho ona tuguthathaie nitwatiga ritwa riaku mwathani tugithie na mbere itikira Kristo Ngai utuike wa gututongoria na nigetha Jehova matuni twakinyanira ugatuhe muo wa tene na tene na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Karibuni sana nigetha tuigue kiugo kia Ngai tukiharirika ni tondu wa uthinjiri uri kuo muthenya wa umuthi na ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe muoyo ona gutuhe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ni ngwaria uhoro wa mweri wa 7, the month of July, tondu thiini wa mwaka twina mieri 12 no ndirenda kwaria uhoro wa mweri wa 7 na njira ya urikiru nigetha tuhote gukurana mahinda mathaa ona ndagika ona gukorwo mumena Kristo manyitanire na andu aria matendete uhoro wa Ngai. Ciathi cia Jehova ni ciagaruranirio mathaa makigaruranio twiragwo thaa imwe kamuti gakorwo karorete he 7 tukerwo ni thaa imwe ciathi ikigaruranio kuringana na ibuku ria Danieli na kuguririo ni kwaritio horo ucio no ndirenda tuingire maandiko-ini nigetha tumenye mahinda maria turi na nigetha andu aria matahotete guka thiini wa mahoya ma bururi mumenye mweri uyu wina bata makiria
nĩ tondũ mweri ũyũ nĩ wapointĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũkaga kũũrora na ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Amen. Na itanaingĩra nĩ ngwenda kũina rwĩmbo rwĩ haha nĩgetha raini iwe harũrũke wega. Karibu sana aini. Yes. Jesu ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili nĩ woimĩrĩire Petero. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Petero ngombo ya ma na nĩwe irigithathi rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wa ma. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mwathani amũria rĩtwa Petero nĩamũmenyire, na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Gĩkuũ kĩa Otto na ma Jesũ nĩoririe Petero, Simoni nĩũnyendete, ithagia tũgondu twakwa. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Ũcio Petero nĩwe watuirwo mũira wa wĩra, nĩatuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesu mũrango. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra, nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Menyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesu, na nĩwe Roho Mũtheru matiendagĩragathago. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mũici wothe ainagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ aiyũirwo nĩ Saitani na nĩrĩire kũhuruja. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Barikiweni sana sana sana. Ndenda kwaria ũhoro wa mweri wa mũgwanja nĩgetha tũkũrane mahinda marĩa tũrĩ, tondũ karenda ya Ngai mũciĩ wa matu-inĩ ndĩngĩcenjia na ndĩcenjagia. Amen. Auga mweri wa mũgwanja nĩ mũrathime, mweri wa mũgwanja nĩ mũrathime. Amen. Tũkĩririkana ciana cia Isiraeli cirathire bũrũri wa Misiri mĩaka 430 ciĩ ngombo,
na Ngai akĩigua tha agĩtuĩka nĩ egũciruta bũrũri ũcio wa Misiri ũkombo-inĩ acitware bũrũri wa kĩĩranĩro. Toguo niĩ nawe tũhonokete mũthenya wa ũmũthĩ tũrarutwo mwena ũrĩa wa Saitani tũratwarwo mwena wa Kristo wa Ngai nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Amen. Mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa maandĩko methama 12 nĩguo mwaka wa mbere wa Mũisiraeli. Ithuĩ tugaga nĩ Januari, no mweri ĩmwe wa mũgwanja nĩguo mwaka mwerũ wa Mũisiraeli. Amen. Na nĩgetha ũtuĩke nĩ mwaka mwerũ nĩ tondũ mweri ũcio nĩguo Aisiraeli marutirwo bũrũri wa ũkombo nĩgetha matwarwo bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Kuoguo ndũkarigwo ndĩrauga ũguo nĩkĩ, nĩ tondũ nĩ tũgũthoma maandĩko na tũigue. Na mweri wa mũgwanja, mweri 10, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kũhera mehia thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. No Jesu oka, ũhoro wa kũhera mehia nĩ hĩndĩ o hĩndĩ, ithaa ona ndagĩka tũgaikaraga tũkeheraga mehia. Hĩndĩ ĩyo mehia matukanagĩrwo mothe makahoywo mweri 10, mweri wa mũgwanja, makehinga kũrĩa irio mweri 9 hwaĩ-inĩ. Mweri 10 magaikara mehingĩte, makahingũra thinacera ya hwaĩ-inĩ mweri 10, nĩ tondũ watuĩtwo mũthenya wa kuoherwo mehia wa thĩ yothe, wa Mũisiraeli wothe. Kuoguo ngenda kuga mehia nĩ maigagwo makaigwo meterere mweri icio, mweri 10. Na rĩu nĩ ndĩrarigwo hihi andũ arĩa magĩkua gatagatĩ-inĩ marĩhia gwathire atĩa. Amen. Ĩyo nĩ mweri 10. Na mweri ũyũ 10 nĩguo kwagĩire na ũhoro wa kũnyita katũrũme makĩharĩria Pasaka. Nĩ tondũ wa Pasaka, nĩ tondũ Ngai nĩ augĩte makagĩa na Pasaka, Passover, na nĩgetha marĩe Pasaka na terĩa tũrĩaga haha hĩndĩ ya gĩathĩ yakinya nĩyo ĩtagwo Pasaka. Kabũri kau gakaharĩrio mweri 10, gagaikara kaharĩirio nginya mweri 14. Amen. Kuoguo mũthenya wa rũciũ korwo tũrarũmĩrĩra karenda ya Mũisiraeli, rũciũ nĩguo mũthenya wa Pasaka, nĩguo gĩkorwo wĩ mũthenya wa Pasaka, nĩguo kwarĩagwo gĩathĩ ta ũrĩa Jehova Ngai athanĩte. Nikĩo ndĩrenda kuga mweri ũyũ wĩna bata mũno. Rĩu twĩna ihoya rĩa bũrũri, ndũkende kwagwo nĩ tondũ mũthenya ũyũ Ngai nĩ okaga na njĩra nene. Ndũkende kwagwo gũka gũthaithanĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ arũmbũyagia mũthenya ũyũ. Ta rekei tũthome thĩinĩ wa Thama 12 nĩgetha twambe tũigue ũhoro ũcio ndĩraria, nĩ tondũ ndĩrawaria itarĩ ibuku-inĩ, na nĩgetha tũigue. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mweri wa mũgwanja nĩguo ndokire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ. Amen. Na twĩtigĩre mweri wa mũgwanja tondũ Kristo akĩaria augire twĩmenyagĩrĩre mũthenya hĩndĩ ya kwĩna kĩ? Kwĩna heho. Na githĩ heho ndĩũkaga mweri wa mũgwanja? We ũkomete ũkĩre no thiĩ ũkahoe Ngai, umagare ũthiĩ, nĩ tondũ gũcoka gwa Kristo gũtirĩ haraihu. Na rĩu ũngĩkorwo ũrĩ mĩrĩngĩti-inĩ no ũrĩhobanĩrio. Amen. Kuoguo ndĩna mwaka mũgima thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Tondũ ndokire mweri wa mũgwanja. Amen. Na ngacokia ngatho tondũ ona njũkĩte, Kristo no mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ andeithĩtie. Na ũhoro-inĩ wa gũthiĩ matu-inĩ ndĩ hamwe na andũ arĩa marenda gũthiĩ rũgendo. Amen. Thama 12 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa na Haroni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Kuoguo ũndũ ũrĩa tũraria nĩ ũndũ wĩ maandĩko-inĩ. Ngai akĩarĩria Musa mena Haroni makĩrwo, mwĩmenyerere mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka wanyu wa mbere wa mwaka, nĩ tondũ mweri ũcio nĩguo ndamũruta bũrũri wa Misiri. Ithuĩ nĩ kũrutwo tũrutĩtwo mehia-inĩ. Kuoguo no twage gũkorwo tũgĩcelebrate mwaka kana hihi ona imera ũrĩa ihana, nĩ tondũ o mũndũ harĩa etĩirwo nĩ Mwathani. Ona korwo no gũcelebrate, hihi no ũcelebrate hĩndĩ ĩrĩa wamenyanire na Mwathani. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii
thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 23, 26 na 28 nigetha tuigue hau hangĩ. Alawii 26 tondũ nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nigetha hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mweri ũyũ nĩ mweri wĩ bata mũno thĩinĩ wa kalenda ya Ngai. Kuoguo 23, 26 na 28. Nake Jehova namba cia magũrũ-inĩ nĩ 151 nigetha tuigue ũhoro ũcio ndĩraria. Mweri ũyũ twĩmenyerere mũno, rekei tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩe na gũthaitha Ngai, nĩ tondũ mahinda ma mũndũ no macenjie no mahinda ma Ngai matingĩcenjia. Nake Jehova agĩcoka akĩaria Musa akĩmwĩra ũũ: ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio wa 7 nĩguo mũthenya wa horohio, na no mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre, na mũthenya ũcio mwĩhinge kũrĩa irio na mũrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Naguo mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra ona wa mũthemba ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo niĩ mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa horohio ya kũmũhororeria mehia mbere ya Jehova Ngai wanyu. Nĩgũkorwo mũndũ wothe ũrĩa ũtekehinga kũrĩa irio mũthenya ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao. Ngai akiuga ũhoro wa kũingatwo na gũthengio kuma kũrĩ andũ ao, ũhoro ũcio waragio ũhoro wa gũkua. Gũtiarĩ no ũhoro wa kuoherwo, kwaga gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai toguo kwarĩtio. Gũtiarĩ no ũhoro wa kuoherwo nĩ kũragwo. No ithuĩ nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũhuru, na ũhuru ũcio tũtikawoe oro ũguo, tuonage ta he mahinda nĩ makuhĩ mũno, na nĩ tũrabatara tũikare tũkĩroraga mathaa na mahinda. Nĩkĩo ndari ũhoro wa mweri wa 7 nigetha tũtigatuĩke a kũhobanĩrio. Tuikare tũkĩheraga mehia, tuikare tũkĩriraga, tuikare ngoro citũ ci theru nĩ ũndũ wa gweterera gũcoka gwa Kristo wa Ngai. Tũrore rĩu ũhoro wa Pasaka, na nĩ Alawii 23 mũhari wa 5 nigetha tuigue o hau 23 na mũhari wa 5 nigetha tuigue. Kuoguo ndĩramwĩra atĩ rũciũ to nĩ mweri 14 nĩguo Pasaka ĩngĩgakorwo. Na rĩu nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ akuire, tũrĩaga Pasaka tondũ twaugire tũrĩage mahinda me mothe, twĩkage guo kaingĩ nigetha tũmũririkanage. Ũguo nĩguo Kristo augire. No korwo nĩ kalenda ĩrĩa twarũmagĩrĩra, Pasaka ĩngĩgakorwo ĩ ya mũthenya wa rũciũ. Maũndũ ma Alawii 23 na mũhari wa 5. Mweri wa mbere mũthenya wa 14 waguo hwaĩ-inĩ gũtanatukare nĩguo Pasaka ya Jehova ĩkambĩrĩrio. Nĩ twathererio wega atĩ mweri cigana 14 nĩguo Pasaka yambagĩrĩria. Ona mũngĩtara wega ũhoro wa gũkua gwa Kristo no mweri o icio. Korwo no mũhote gũtara mũteithio nĩ andũ arĩa moĩ gũtara, no muone ihinda rĩu nĩrĩo Kristo wa Ngai atuĩkire wa gũkua. No rĩu nĩ tondũ nĩ atũheire rũtha tũrĩage Pasaka mahinda maingĩ nigetha tũmũririkanage. Ũndũ ũcio tũikare tũmenyete ũguo nĩguo tũgwĩka, twathĩkĩre Kristo na nigetha tũkona muoyo wa tene na tene. Johana wa kerĩ 2:13-86 namba cia magũrũ-inĩ nigetha tuigue ũhoro wa Kristo hanini nigetha njikare thĩ. Marũa ma Johana wa kerĩ ma mbere, marũa ma Johana ma mbere wa kerĩ, second chapter, twambĩrĩrie o hau 7. No akorwo tuthiaga ona ũtheri ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, twĩna ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nayo thakame ya Jesu Kristo, ya Jesu mũrũ wake nĩ tũtheragia tũgathira wĩhia wothe. Atĩ tũgĩkorwo twĩna ngwatanĩro ya Kristo ũguo tũrĩ, thakame ya Kristo
ya Jesu Kristo mũrũ wake nĩ tũtheragia tũgathira wĩhia wothe. Koguo ũhoro wa ngwatanĩro nĩguo ndĩrenda kũringĩrĩria andũ tũgĩe na ngwatanĩro ona ihoya-inĩ rĩrĩ mweri-inĩ wa mũgwanja. Na ũndũ ũcio mũraigua ngĩcokera nĩ kũrĩ na hinya mũnene thĩinĩ wa mahoya maya tũrahoya ma bũrũri. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kwĩna mathĩna maingĩ, biacara cia andũ nĩ ihũrĩtwo, mbia itironeka, andũ angĩ maikaraga kũraihu, no rekei twĩavĩrũ, o mũndũ agerie kwĩavĩrũ onakorwo nĩ mũthenya ũmwe kana ũtukũ ũmwe, nĩ tondũ mweri ũyũ wĩna kĩrathimo kĩnene kĩrĩa kĩhithĩtwo mũno niĩ nawe tũtangĩona. No thutha wa kũrĩkĩrĩria ũhoro wa ũtorania no ũkuoneka. Nayo inyanya ĩkauga atĩa? Tuiga tũtirĩ na wĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Atĩ niĩ nawe tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Koguo hĩndĩ yothe tũroka thĩinĩ wa kĩgongona nĩkĩo wonaga twagĩa na ihinda rĩa kũrũgama harĩa nja, ũkamba gwĩtheria, ũkamba kwĩra Ngai ndĩ mwĩhia, ũkamba kwĩyaũra nĩgetha ũtuĩke wa kũingĩra kĩgongona-inĩ. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na wĩhia, maandĩko marauga nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na magathiĩ na mbere na makauga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũrĩa wa ma tũtirĩ naguo ngoro-inĩ citũ. Atĩ magathiĩ na mbere makauga nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Rĩu ningĩ ũhoro wa ma tũtirĩ naguo niĩ nawe ngoro-inĩ citũ. Twakiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Koguo ũhoro wa guohera mehia, ũhoro wa gũikara tũgĩthaithaga Ngai nĩgetha tũtherio na nĩgetha tũkorwo twĩna maũndũ ma ũthingu thĩinĩ witũ. Twauga tũtiĩhĩtie tũkũmũtua wa maheni na ũhoro wake tũtirĩ naguo ngoro-inĩ citũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie tũgũtua Kristo wa Ngai mũhenania, na nĩ mahĩtia mũno, nĩ tondũ tũtingĩhota kuoya gĩtĩ kĩa Ngai twĩtue tũrĩ atheru. Ithuĩ twĩna mehia, tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũtũraga thĩ na mehia na tũikaranagia na andũ mena mehia. Koguo ũhoro wa mehia ndũngĩaga thĩinĩ witũ, no tũgĩe na ihinda rĩa kũhera mũno mweri wa mũgwanja, nĩ tondũ Ngai nĩ harĩ ũndũ aroka gwĩka mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũhetwo platform ĩno na wendo mũnene nĩ Archbishop, tukanyitwo na wendo mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Pastor Lucy na athuri na atumia. Koguo rekei tũgĩe na hinya wa Ngai na nĩgetha twatũranĩrio nĩ Kristo wa Ngai tũkona muoyo wa tene na tene. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe cia nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, wambanĩirio na Jesũ yakenirio nĩ thakame
makuu, nazidi kumwambia ni asante. Asheni kwanza tushukuru Mungu, tumwambia ni asante. Ngai witu rushini rwega twagucokeria ngatho nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tha ciaku itukinyanĩirie tugakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona. Kuma rũcinĩ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Mwathani, nĩ twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũtirĩ wa kawaida, ti ũndũ wa kawaida mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ mena shughuli nyingĩ mũthamaki mwega, no ithuĩ nĩ tũcokanĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ gũtwenda na gũtũtuatirĩrĩria bũrũri Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo Jehova. Nĩ tũkoretwo gũkũ, nĩ andũ aku nĩ makoretwo gũkũ ndungata ciaku kiumia kĩu gĩothe Mwathani. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho Mwathani. Ti kwagĩrĩra mũthamaki witũ, ti gũthinga mũno mũthamaki wa kĩgongona, ona ti kũhonoka mũno mũthamaki mwega, no nĩ tha na ũtugi Jehova. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũno, twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ciũkĩte kĩgongona-inĩ Mwathani, ona arĩa matiĩkinyĩte no twamaiga moko-inĩ maku. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, Bishop John Gĩthirĩ Mũrungu mwega, twamũiga moko-inĩ maku Ngai wakwa. Riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩa mũthamaki agĩũka kĩgongona-inĩ mũthamaki Jehova Jireh gũtũrehera riboti ĩrĩa ũmũhete mũthamaki wakwa. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Ti kwagĩrĩra agĩrĩire mũno Mwathani, towe Ngai wa kĩgongona, no nĩ tondũ nĩ ũmwamũrĩte no mũkamũitĩrĩria maguta Jehova, mũkamũtua mũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, mũthĩnjĩri mũrawi Jehova Jireh. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wega na nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy Mwathani, nake no twamũiga moko-inĩ maku. Twamũhoera thayũ waku Ngai, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake, ndũkanamũrekie guoko gwake Ngai. Tũũra mũmenyereire mũthamaki witũ nĩ tondũ nĩwe mwamũrĩte Jehova, ona ndungata ciothe ci nyũmba ĩno Ngai. Ithuothe twĩ ndungata nĩ ũtũthurĩte Ngai, watũĩ tũrĩ onda cia ciari aitũ tũtaingĩra nda cia ciari aitũ Mwathani. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Tũtongorie nĩ Roho Mũtheru twahoya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, atũtongoragie Mũrungu mwega, nĩ tondũ tũtingĩhota ũtarĩ ho mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Athuri na atumia, anake na airĩtu Mũrungu mwega, ciana nini Mwathani na cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nĩ twamambararia kũrĩ we mũthamaki mwega. Ngai witũ mahithe nĩ tondũ wĩ mwega. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya watũigire Mwathani, watũrehire tu nĩ gũtwenda Mwathani na gũtũiguĩra tha Jehova. Kĩrĩrĩrie gũtũrũĩrĩra mũthamaki wa matu-inĩ, tũrĩ atirĩrĩria bũrũri ũyũ Ngai. No tuonekane tũrĩ andũ anini Mwathani, no tuonekane ta tũtaramenya Ngai witũ, no nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũcinĩ rwega. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku Mwathani. Twagũthaitha tu tũtegere gũtũ gwaku gwatha, naguo weka ũguo ngumo na ũgooci gũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũthome kiugo tondũ nĩkĩo gĩtũrehaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩkĩo tũcemanagia tũkaigua kiugo twĩ hamwe nĩ tũiguaga gĩkĩega na kĩna cama mũno makĩria. O mũndũ akĩhe mũndũ kiugo kĩrĩa Ngai amwarĩirie nakĩo, nĩ tondũ nĩ atwaragĩria na thauti mwanya mwanya, na nĩ tũrĩ o mũndũ kĩheo gĩake. Mwathani agocwo. Rekei tũigue kiugo Thaburi, Psalms 34, na nĩngũthomerwo nĩ Pastor Lucy. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Lucy nakupenda na Mungu akubariki ukisimama kusomea neno lake. Nitasomea kiugo Thaburi 24. Thaburi 34 pole. Verse 1. Zaburi 34, Psalms 34. Wambĩrĩrie hau ĩmwe nginya 4. 34. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 kwanjia mũraini wa mbere. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mũraini wa kerĩ.
Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagira. Arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Mũraini wa gatatũ. Ĩkĩgoce Jehova, mũmũnenehie, mwĩ hamwe nani. Inya. Tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Verse 4. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria, akĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mena guoya. Mwathani agocwo. Ũngĩmaigua na matũ maku ona ũkiumagara ũguo nĩ ũraigua ta kwĩna guoya. Mwathani agocwo. No ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Jehova na tũkamwĩtigĩra nĩ atũnineire guoya. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrakenia ngoro yakwa nĩ tondũ rĩrĩa ũrona andũ arĩa angĩ makĩigua guoya we ũracoka maru-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũkaririkana we niĩ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Mũtirĩrĩri bũrũri ũrĩa mwamũre ũngĩkĩigua guoya rĩ na warĩa ngithe ti gũgĩthira megũgĩthira. Bwana Yesu asifiwe. Koguo no nginya tũnua twitũ kanua gakwa karĩgocaga Jehova. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa moru moko na waigua maũndũ marĩa moru kana wamona ũrĩcokaga ndu-inĩ ũgagoca Jehova. Bwana asifiwe. Kiugo kĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũgĩthomaga nĩ ngũiguaga gĩkĩnjĩkĩra hinya na ngera Mwathani ngũmona ũgoci mũcokerere. Nĩ kũmenya twĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Ndathaini twĩna hinya na nĩ atũnineire guoya. Bwana asifiwe. Maana kila siku na kila wakati tunakaa katika magoti. Bwana asifiwe. Tukimuita tukisema jina lake liinuliwe na lipewe sifa. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ twetereire oro Ngai. Bwana asifiwe. Mwana waku rĩrĩa aroka harĩ we akoragwo agĩũka gũkũrĩrĩra we. Bwana asifiwe. Tondũ we nĩwe mwĩhoko wake. Ge kanini nĩwe kararĩrĩra mamu nipe. Lakini sisi wakati huu tunapiga magoti tukiita Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Ndirakĩra na Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire maũndũ manene na nĩ andugĩte no tugi wa magegania. Hĩndĩ ĩrĩa ũraikara Ngai agakũhe kiugo gĩake akakũhe ũrĩa agagwĩkĩra hinya na kiugo gĩake ũthiaga na mbere na gũkũra. Bwana asifiwe. Na to gũkũra mũndũ ũyũ wa na igũrũ nginya thĩinĩ nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩgaĩra Ngai na agakũigua. Bwana asifiwe. Gĩthweri rĩrauga atĩ nitamuhimidi Bwana kila wakati. Bwana asifiwe. Ngai witũ akumio hĩndĩ ciothe nĩ ndĩrĩgocaga Ngai wakati wote. Koguo na rĩrĩa tũkuona maũndũ marĩkũ ona maũndũ macio makũguoyohia ona marĩa tũraigua makũguoyohia ithuĩ tũtikagĩe guoya. Bwana asifiwe. Tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩũkaga tũkenete twĩna hinya tũkĩmenyaga twathiĩ gũcokeria nginya Ngai ngatho. Ona ihinda rĩrĩ kũhana ũguo no tũracokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria tũkahota kũgomana nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe na apewe sifa. Mimi nitafikisha hapo. Namshukuru Mungu kwa wakati na muda huu. Nasema wabariki, azidi kuwatia nguvu na adhi kumuhe hinya na kuwaweka amani. Bwana asifiwe. Azidi kuwapa amani. Bwana asifiwe. Tondũ wĩna thayũ nĩ ũrĩhotaga gũturia maru. Niĩ rĩngĩ nĩ ngiraga ngaigua hĩndĩ ĩrĩa ũraigua toragio nĩ maũndũ nĩ ũremagwo nginya nĩ kũhoya. Bwana Yesu asifiwe. No ũngĩkorwo na andũ angĩ marakũnyitĩrĩra na magakwĩkĩra hinya nĩ ũhotaga kũhoya. Kwa hivyo tushikanilie kwa maombi. Saa ile hujaona yule mwingine wakati wa maombi ihinda rĩrĩa kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ Ngai witũ atũthurĩte tũrũgame na bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe. O mũndũ ena kĩheo. Kila mtu ako na kipawa yake. Kwĩ mũndũ ũkiraga tu akĩra Ngai Mwathani ririkana atumia aya. Ririkana bishop, ririkana mũthuri ũyũ. Bwana asifiwe. Ngai akaigua rĩ igũrũ. Ona ciana cia Theophilus nĩ ngenaga nĩ tondũ rĩrĩa marũgamĩte haha ona rĩmwe njuga ciana ici nĩ ciguaga kiugo kĩa Ngai na igacinyita na igakenyita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae katika maombi. Wakati huu ni wakati wa kukaa katika maombi kila wakati. Ona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra angĩ rĩngĩ no maraga rĩngĩ ihinda rĩa gũka kiugo nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa we wĩra-inĩ ĩraga Ngai ũndũ. Bwana asifiwe. Na twaikara mahoya-inĩ Ngai no egũtũhotanĩra. Tũtingĩhotwo turumireire njamba hinya. Tumefuata Mungu maana ni jemendali. Bwana asifiwe. Ni worwaga mbara ciothe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona arwaga nginya iria tũtoĩ. Hiyo ndio ile nifurahisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, nasema ni asante, awabariki na watendee mema. Rekei tumushokeria ngatho ni undu wa kiugo giake. Asante Mungu wetu, turugame itushokerie Ngai ngatho ni undu wa gitio kia Ngai witu. Asante Mungu wetu, tunakushukuru, twasema ni asante. Tena uinuliwe na upewe sifa, mfalme mwema. Neno lako linasema ulitumalizia uoga, mfalme mwema. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũiguatha. Kiugo gĩaku mũthamaki kĩna hinya, nĩ tondũ nĩ ũtũniinĩire guoya mũthamaki. Ona ihinda rĩrĩ andũ arĩa angĩ makĩhana ta maraigua guoya Mwathani, ithuĩ nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya mũthamaki wa matu-inĩ. Ngumo na ũgooci gũcokerere Jehova Jireh. Tũnyua twitũ nĩ ithuĩ nĩwe tũrĩgathaga tũkiugaga wĩ Ngai. Tunakusifu, tunasema wastahili. Jina lako lihimidiwe sana na lipewe sifa Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba. Umetutendea mema, umetutendea makuu Jehova Jireh. Twasimama na nchi yetu, mfalme mwema. Maana ni nchi nzuri Baba yetu. Baba, twasema uinuliwe kwa maana wewe ni mwema Jehova. Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema zako mfalme. Ni thengio Ngai wa kigongona. Gutire Ngai ungi turirongoya turi kurongoya tiga we muthamaki mwega. Ngai witu twe thiini wa kigongona giki kana twe meciini kuria tuikaraga na mawira-ini. We nowe turiinamagirira tondu ni we Ngai uria wa muthamaki mwega. Gutire hindi tukainamirira Ngai cia mihiana no Ngai witu. Ona tungirwo ni guthuku tutiriugaga ni guthuku, turiugaga ni wagiriire, ni tondu ni turumireire njamba iri hinya, ni turumireire muhotani muthamaki witu. Ndugaturekie moko maitu Ngai witu. Thie na mbere na gutunyita guoko ni tondu we Ngai mutugi na we Ngai muiguatha muthamaki. Ni wega ni tondu wa kigongona giki Mwathani, ni uturutite maundu manene Ngai wa kigongona, ni uturutite muruire wa bara muthamaki witu. Ni turoka kigongona gia-ini giaku muthamaki witu, twenyihitie muthamaki wa kigongona, tukimenya kwenyihia muthamaki na gwathika niguo kurikinyaniria maundu maria magiriire Ngai. Ni thengio Ngai witu. Ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere wa mũthingu. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana citũ nginya ciĩ mathukuru-inĩ Mwathani. Jehova, we nĩwe mũrũĩrĩri wao Ngai witũ. Magitĩre me kũu Ngai wa matu-inĩ. Maninĩre guoya tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra we nĩ ũratũninĩire guoya Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania Ngai witũ. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai witũ tũgũitangĩka thakame rĩngĩ. Twakwĩhoka mũthamaki na twarũgama na kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩwe twĩhokete mũthamaki. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte na tũgekwĩnyihĩria Ngai. Nĩ tũĩ mũgambo waku nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere Jehova. Kiugo gĩaku kĩmwe tu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo Jehova. Kiugo gĩaku kĩmwe tu nokĩo gĩkũrũa mbara ici ciothe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. O rĩngĩ we ũtwĩrĩte nĩwe, kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte we nĩwe mũrĩithi witũ Ngai. We nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Jehova. Tũtirĩ na mũrĩithi ũngĩ na tũtirĩ na Ngai ũngĩ. Nĩwe twĩhokete twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ Mwathani. O handũ hothe Theophilus yarũma mũthamaki witũ. Ngai witũ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Tũkĩrĩrĩra ndungata ciaku mũthamaki wa matu-inĩ. Tũkĩmahoera tha ciaku na ũtugi waku Ngai wa kĩgongona. Nĩ tũĩ kwĩna angĩ mena ihinda iritũ mũthamaki matũraga maru-inĩ Mwathani. Ngai witũ mekĩre hinya magũrũ mao mũthamaki witũ. Mekĩre hinya mũthamaki wa matu-inĩ ona maitho mao mũthamaki. Matũ mao makĩigua mũgambo waku Ngai wa kĩgongona. Twamahoera mekĩre hinya mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku tũgĩgũthaitha rũcinĩ rwega Ngai. Nĩ tũĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno Mwathani. Nĩ gũtwenda tu twendete na ũgatũthura mũthamaki wa kĩgongona. Ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere Jehova Jireh. O rĩngĩ nĩ twauga nĩ wega Ngai witũ. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩega Ngai wakwa. We nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthamaki witũ. Nĩ ũgũtwarana na ithuĩ kuma ihinda rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ. O nginya mũthenya ũrĩa ũkuga mũthamaki wa matu-inĩ. Nginya mweri ĩmwe Ngai wa kĩgongona. Twakũhoya tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Twarana na ithuĩ tũrũĩrĩre mbara ciothe Ngai. Kĩrĩrĩria gũtwĩkĩra hinya mũthamaki witũ. Ĩkĩra magũrũ maitũ hinya Jehova Jireh. Nĩgetha kũrĩa guothe tũkumagara tũkaugaga wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩte maũndũ mega na motugi Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũrathiĩ kũhonia bũrũri ũyũ witũ mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ wega nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai.
gutire ngai ungi na gutikagĩa mwathani twambararia rĩtwa rĩaku mũno makĩria ngai wa kĩgongona tũtiũkĩte rĩngĩ haha nĩ ũrĩa twagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova tũkĩte gũkũmathia tu mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ ngai mwega nĩ tondũ wĩ ngai mũtugi Jehova umetupigania vita kali sana mfalme ngai witũ nĩ ũtunangĩire mĩguĩ yothe mũthamaki ĩrĩa ĩikaigio nĩ mũcukani mũthamaki wa kĩgongona twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho korwo nĩwe tũroragio nĩ gũthira tũngĩthirĩte ngai witũ no nĩ tũrakwambararia tũkauga wĩ ngai mũnene wĩ ngai mũtugi na wĩ ngai mũigua-tha tuonete ũkĩrũĩrĩra nginya ndungata yaku mũthamaki John Gĩthiri ngai witũ mũtũrũĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona mũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ mũririkanage ngai nĩ thengio nĩ kũmũheaga thayũ na gĩkeno ngai nĩ thengio nĩ rĩtwa rĩaku tũrĩambararagia ngai witũ tondũ nĩwe mwamũrĩte Jehova nĩ tũkenaga twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngai nĩ tũkĩte kuo tũkagĩa na thayũ mũthamaki mwega na tũkona tũtikinyĩte mũico Jehova na ũrathiĩ tũnyitĩte guoko ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo rĩrĩro ritũ ngai witũ ũrotũma athuri aingĩ na atumia aingĩ mũthamaki nĩgetha mataũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ mũthamaki me kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngumo na ũgoci igũcokerere Jehova mohore kũrĩa mohetwo nĩ mũcukani rũcinĩ rũrũ ngai mweri ũyũ wa mũgwanja mohore Jehova Jireh nĩ tondũ we nĩ wohoranaga ngai nĩ tuonete nĩ tuohorete kũrĩa tũrohetwo ngai witũ nĩ wohorete athuri na atumia Mũrungu mwega nĩ wohorete anake na airĩtu Jehova Jireh twasema wewe ni Mungu ishie milele na milele hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe baba yangu pokea sifa na utukufu wewe uishie milele na milele jina lako lihimidiwe baba jina lako lihimidiwe mfalme mwema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe gũtirĩ ngai ĩngĩ tũkainamĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtikainamĩrĩra Dagoni mũthamaki witũ we nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire Jehova we nĩwe tũgũtũra tũcokeirie ngatho ngai witũ rĩrĩa ndungata yaku yarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani we nĩwe tuonaga na nĩwe tũrĩonaga nĩwe tũgũtũra tuonete tũkauga we ngai we nĩwe mũtheru Jehova gũtirĩ ngai ũngĩ na gũtikagĩa asante kwa wema wako baba yangu asante kwa ukuu wako Jehova athuri na atumia arĩa marĩrũgamaga kĩgongona-inĩ Jehova we nĩwe tũrĩonaga tũkauga nĩ wagĩrĩire ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe athuri na atumia ũtaũku na anake na airĩtu atĩ we nĩwe mũtũra muoyo mũthamaki we nĩwe wombire thĩ na igũrũ mũthamaki ũkiuga ũgĩe na gũkĩgĩa ngai witũ ũgĩtũmba ũgĩtũrehe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũthamaki ngai witũ ũraũkũra kũrĩa werekeirio mũthamaki tũrĩatirĩrĩri bũrũri twakũhoya mwathani twakwĩnyiheria rĩrĩma rĩraĩ Mesia twasema uinuliwe baba yetu nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ gwĩka maũndũ mega na motugi Ngai ciana citũ itigũtuĩka cionje mũthamaki ciana citũ itikwaga hinya rĩngĩ mũthamaki witũ ona mwana tarĩ kawaida rĩrĩma lakini Mungu wetu twanyenyekea asubuhi ya leo maana twajua wewe ni Mungu mkuu baba yetu Jehova ciana ici itigũthira ngai witũ rũciaro rũrũ rũtiethira mũthamaki athuri aitũ matigũthira ngai wakwa Jehova Jireh atumia aitũ matigũthira Mũrungu awa mũthingu anarika wataisha baba yetu maana jina lako ni jina kuu baba yetu sema neno moja tu baba yetu nena neno moja tu Rabi katika nchi yetu baba yetu twajua wewe ni mwenye nguvu baba yetu nĩ wewe ni ũrĩ wĩiru na andũ aku ngai arĩa marũgamaga no thingu no theru no horo wa ma Jehova nĩ ũmarũagĩrĩra mũthamaki witũ nĩtũrũĩrĩre tondũ wĩ ngai tũrũĩrĩre tu mwathani tũrũĩrĩre tu ngai witũ tũiguĩre tha tu tũgĩgũthaitha tũtegere gũtũ gwaku gwatha ngai witũ awa ndũkareke tũkinye kũrĩa gũtenderwo
igũrũ Mwathani, tũnyite guoko Ngai witũ, tũtirĩ na ũngĩ twĩrĩgĩrĩire nowe Mwathani. Jehova Jireh nĩ wĩkĩte wega, angĩtuoneka maũndũ moru na mena magigi, nĩ twahera rũciinĩ rũrũ rinaĩ. Hiyo merĩndĩmbo Jehova rĩkaĩ, hiyo Jehova rinaĩ, my Father rinaĩ Jehova Jireh. Nĩ tũherete rũciinĩ rũrũ mũthamaki mwega, nĩ tũherete na twĩnyihĩtie Ngai witũ, tũririkane mũthamaki wakwa, na ithuĩ tuonetie ciana ici maũndũ marĩa matagĩrĩire, rĩu ona magĩka maũndũ moru matirĩ na thithi. Jehova nĩ twahera tũrĩ aciari, tũririkane tu no tũiguĩre tha. Ririkana bũrũri witũ Ngai wakwa, twawĩiga moko-inĩ maku Ngai witũ. Ithe tu ũrahonokeirie itũũra rĩa Ninawi mũthamaki witũ, itũũra rĩa Nineve ithe tu ũrarĩhonokirie Ngai witũ, ona ithuĩ tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mũrungu mwega, tũhonokerie bũrũri ũyũ witũ Jehova, mũrute moko-inĩ mũthamaki ma ndũrũ Ngai witũ, mũrute moko-inĩ ma mũcukani Jehova Jireh. Nĩ tũĩ mũcukani ndakenaga mũthamaki witũ rĩrĩa tũrakũinamĩrĩra tũkauga wĩ Ngai, no tũgũtũũra tugĩte wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Jina lako liinuliwe sana Baba yetu, jina lako lipewe sifa mkuu wa wakuu. Una uwezo na mamlaka ya kila jambo. Ngai witũ kũnina kweheria itu rĩrĩa rĩrĩ kuo Ngai wakwa, harĩ we nĩ ndagĩka ĩmwe mũthamaki witũ, no nĩ twakwĩnyihĩria na twathĩka Mũrungu, nĩ twakwĩnyihĩria wa nĩ twakwĩnyihĩria Redeemer, nĩ twakwĩnyihĩria we wĩirwo nĩ tha, nĩ twakwĩnyihĩria we mũtugi, nĩ twakwĩnyihĩria wewe wendo mũingĩ Ngai witũ. Tiga nĩ tha ciaku tũngĩathirire tene Mwathani, tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ ho Mwathani witũ, no nĩ tondũ wa gũtwenda tunatha, nĩkĩo twĩhe nginya ihinda rĩrĩ Mwathani, ũgatũhe mweri ũyũ wa mũgwanja Ngai witũ, gũtirĩrĩ na bũrũri mũthamaki wa matu-inĩ, tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku twĩhithĩte twĩnyihĩtie Mũrungu, tũgĩgwĩta Ebeneza. We nĩwe mũrũi bara mũnene, wewe ndio simba wa Yuda Baba yangu, wewe ndio muweza Baba, wewe ndio maji ya uzima Mfalme, we niwe turorete mũthamaki witũ, ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai witũ. Thank you nĩ gũtũtegera gũtũ gwatha Ngai witũ, kĩrĩrĩria gũtwĩka wega Ngai wakwa, kĩrĩrĩria kũrathima ndungata ici mũthamaki mwega. Ũrarĩ na gĩtũmi mũthenya wa ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, ũrarĩ na gĩtũmi mweri ũyũ wa mũgwanja Jehova. Ngai witũ nĩ ma nĩ mweri wa heho mũthamaki witũ, no nĩguo ũrenda tũcoke mũno maru-inĩ maku Jehova Jireh, tũgĩgwĩtaga na gũkwĩnyihĩria Rabi. Uinuliwe sana Mfalme wa falme, una uwezo na mamlaka ya kila jambo. Ngai witũ nĩ wega tondũ nĩ warũa mbara citũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũrũĩrĩra mũno mũthamaki mwega, nĩ thengio na nĩ gũkorwo na ihinda rĩa gũcemania nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ũndũ ũcio ti wa kawaida Ngai witũ, Ngai wakwa nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho Baba, kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Nĩwe twĩhokeire mĩtũrĩre itũ Ngai witũ, nĩwe twĩhokeire indo iria ũtũhete mũthamaki witũ Jehova, na kũhota kũrũgama na kũroka nyũmba-inĩ gĩaku Ngai nĩ kĩrathimo Mũrungu wakwa. Hithe kĩrĩa ũtũhete mũthamaki, tũhithĩre ciana ici Ngai witũ, tũhithe mũthamaki wa matu-inĩ, hitha ndungata ciaku mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Ithe tiwe werire Elija kũrĩ arĩa aku wĩhithĩire mũthamaki mwega, arĩa matarĩ mehia kana makainamĩrĩra mĩhianano mũthamaki witũ, ona rĩu ithe gũtirĩ arĩa ũhithĩte ta ithuĩ Mũrungu mwega, kĩrĩrĩria gũtũhitha na gũtwĩka wega Jehova. Nĩ wega nĩ tha ciaku mũthamaki, twakwambararia na twagũcokeria ngatho katika jina lako na mwana Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na watendee mema. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ ereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio
cia ciana cia ũhonokio thakame theru acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa akagathĩrĩrio mbere ya araika irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ũtongoria Jesũ nĩ akamera magirio maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathirĩrio mbere ya araika ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera moya matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ acio nĩ arĩa mehokete Mwathani rĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ akagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera mwana wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ acio nĩ arĩa mehokete Mwathani rĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa akagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ mereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ tũkĩambararagia Ngai. Karibu Bishop na andũ othe arĩa mũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twambarĩrie Ngai witũ na kũmũgoca na rwĩmbo na kũmũnenehia nĩ tondũ nĩ kũmwĩhoka twĩmũhokete. Mwathani agocwo. Rĩu twĩ ihinda rĩa mahoya ma kũrũĩra bũrũri. Arĩa mehokete Jehova nĩ meharagĩrio kĩrumi. Mwathani agocwo. Koguo kĩrumi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩitĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ na tondũ nĩ tũmwĩhokete nĩ egũtwehereria kĩrumi. Mwathani agocwo. Tũgĩe na hinya, tũmĩrĩrie ngoro,
tuhurane mbara ĩno nginya Jesu aigire kanitha. Ngai akumio nĩ kũhunjĩtio na nĩ gũthiĩtwo na mbere na ũtungata kuma rĩrĩa kĩgongona kĩambĩrĩirie. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri. Ngai mwega, Ngai mũtugi, twathenga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ athuri, atumia, anake na airĩtu nĩwe mehokete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba. Na tondũ ũratwĩra arĩa makwĩhokete nĩ ũmehagĩrĩria kĩrumi Ngai, kĩrumi kĩrĩa gĩkoragwo tũrumĩtwo nakĩo nĩ arĩa matenda ũhoro wa ma Ngai, nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtia ihinda rĩ na ithaa rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku mũthamaki wĩriri. Tũragũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twanoka twanona riri waku Ngai, kiugo gĩaku kĩratwĩra twagũcokagĩria ngatho hingo ciothe tũkenete Ngai. Rĩrĩa tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki nĩ tũkuonaga riri waku na ũtugi waku Baba. Thiĩ na mbere na gũtuga maroho maitũ mũthamaki wĩriri, thiĩ na mbere na gũthamakĩra ngoro citũ mũthamaki wĩriri. Twagũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, twagũtĩa nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku gũtũikara ikuhĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩrĩa rĩothe twona gwĩta mũthamaki wanatuĩka wa gũka na ndũikaraga mũthamaki. Ona rĩu tũragwĩta tũrĩ mathaitha-inĩ mũthamaki nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ tũramenya nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki Baba. Kwa gũbangĩtwo maũndũ maingĩ mũthamaki wĩriri, kwa gũkorwo kugĩtwo maũndũ maingĩ Ngai, no nĩ tũgũgũtĩa Ngai wa riri nĩ tondũ wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ũguo maigĩte gũgakorwo tiguo, no ũrĩa ugĩte gũgakorwo nĩguo. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki Baba, rĩrĩ ũtũthurĩte na ũgatamũra mũthamaki tũtuĩke a kũingĩra thĩinĩ wa mahoya mũthamaki. Na wekana ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakũhoya ũtũhe ũtugi waku Ngai, ũtũhe ũtugi waku na riri waku mũthamaki wĩriri. Tũtikahunyũkĩre werũ-inĩ ũyũ mũthamaki wĩriri, tũtikahũtĩre werũ-inĩ ũyũ mũthamaki Baba, tuĩka maĩ, tuĩka irio cia gũtũigana mũthamaki wĩriri. Na wekana ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku Baba, twagũtĩa nĩ tondũ wa riri waku Ngai, twagũtĩa nĩ tondũ wa roho waku mũtheru Baba, ũrĩa ũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ kwenda tũkwendete mũthamaki wĩriri, nĩ kũhiũka tũhiũkagia ũhoro wa roho waku mũtheru. Thiĩ na mbere na gũtũcongoria mũthamaki wĩriri, thiĩ na mbere na gũthamakĩra ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Twagũcokagĩria ngatho nĩ tondũ endaga kũiguo na kũrũe Baba. Na wekana ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Na ithuĩ twĩ ng'ondu twetia wathĩki mũthamaki, twetia wathĩki mũthamaki wĩriri. Na wekana ũguo mũthamaki Baba rĩ, tũrathime na ũtwĩke wega. Gĩthiĩ na mbere na gũtũrathima Baba, twehererie ndirũ cia mĩthemba yothe mũthamaki Baba, twehererie ũgwati wothe Saitani agĩtuĩka wa gũtũcema naguo. Na wekana ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ tũramenya mbara nĩ nene twĩ rũgendo-inĩ Ngai, no tondũ nĩ tũkwĩhokete mũthamaki wĩriri, nĩ tũgũtuĩka kũhotana mũthamaki. Gitĩra athuri a mũthamaki wĩriri, gitĩra atumia ya Baba, anake na airĩtu gĩta kũmagitĩra na kũmeka wega, ciana nini itoĩ kuma kana gũtonya Ngai. Twĩtie thayũ waku na riri waku Baba. Ũndũ ũmwe tũgũkũhoya Ngai, ũtũhe ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku Baba, tũkamenya mahinda marĩa tũrĩ mũthamaki wĩriri. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Thiĩ mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega Baba, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Roho waku mũtheru nĩwe twĩtĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩwe mũthamaki athamakĩre thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Nĩ tũregete maũndũ mothe ma mũtugo Baba, reke marĩa mothe mangĩkwo kĩgongona-inĩ Ngai akorwo nĩwe wathanĩte Baba. Na weka ũguo mũthamaki wĩriri, mũndũ ũrĩa ũtũcokagia na thutha Baba rĩ, twahũgũkĩra tũkaũrega. Twamenya nĩ gũtwĩta ũtwĩtĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩ thayũ na nĩ kĩrĩ ũtugi mũingĩ. Thiĩ na mbere na gũtũtuga Baba, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Kũro twĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ, mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao, maigĩte mwathani wao mbere, maigĩte mwathani wao mbere. Mũrotũra mũmanagĩrĩria, mũkiumagara na mũcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu, mũtiriaga na nduma, mũtiria gũthiaga na nduma, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, aheana roho tũcunjĩ
kĩrĩa gĩgũtũma ũmiuge Saitani coka na thutha wakwa ndirĩ ndĩgetĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene tene ngiuga ndĩ wake tene tene mũndũ wa mũcokia na thutha ũgũkĩre imũrege wacokio mĩtugo-inĩ Ngai ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ ndaheanaga roho tũcunjĩ tũmiuge itwamenya wega ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge mohiki maitũ ti ma mũtugo maruga maitũ ti ma mũtugo mahoya maitũ ti ma mũtugo mothe maitũ imũtwathi mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mũndũ wa mũcokia na thutha ũgũkĩre imũrege wacokio mĩtugo-inĩ Ngai ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai Saitani coka na thutha wakwa ndirĩ ndĩgetĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene na tene ngiuga ndĩ wake tene na tene mũrotũra mũmanagĩrĩra mũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu mũtiria gũthiaga na nduma mũtiria gũthiaga na nduma tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ ndaheanaga roho tũcunjĩ tũmiuge itwamenya wega ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge Saitani coka na thutha wakwa ndirĩ ndĩgetĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene na tene ngiuga ndĩ wake tene na tene kanitha witũ ti wa mũtugo ndungata witũ ti wa mũtugo mahoya maitũ ti ma mũtugo mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi. kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma twĩ mbere-inĩ yaku athuri atumia anake na airĩtu ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu tũkwĩnyihĩirie Ngai witũ tũgĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ti ma mũtugo mahoya marĩa mahoyagwo gũkũ ti ma mũtugo ona kiugo kĩrĩa kĩheanagwo gũkũ ti kĩa mũtugo ũthĩnjĩri ũrĩa ũkoragwo gũkũ ti wa mũtugo ona mahinda mothe ti ma mũtugo gwata mohiki maitũ ti ma mũtugo twambararia moko maitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ maũndũ macio ti ma mũtugo kĩgongona kĩa ma tũgakwĩhokera nĩgetha ũke wĩke maũndũ macio mwathani ĩtĩkĩra Ngai wa Ngai ciothe gwĩka maũndũ mega na motugi twatĩa rĩtwa rĩaku twĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa ma tondũ rĩrĩa mũrango wa nyũmba yaku ũhingũrirwo ndũnatũkirĩra Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ona rĩu hau twakinyia we na ithuĩ kĩgongona kĩa ma nĩ tũragũcokeria ngatho amũkĩra ngatho citũ kĩgongona ona ihinda rĩrĩ Ngai tũraneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku
turetekia ati ti Sunday ya mutugo mwathani maria ugwathana no mo mekuhinga maria ukurekereria no mo mekwario uria kuneana no guo gugwikwo na nikio turatumura tonua twitu o mundu na rita riake tukineana ndungata yaku moko-ini maku kigogona kiama korwo hamwe nake muthinjiri munene itikira kurekereria baba ciugo cia thinjiri wi hinya mwathani itikira kurekereria uhoti we na hinya mwathani itikira kurekereria riri we na hinya mwathani igoro ria ndungata yaku kigogona kia matu-ini umuhuthire Jehova Ngai muthenya uyu wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Kuinua
asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya. Kweli ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya. Zini moholagwo alia, haleluya, ni moholagwo alia, haleluya, ni moholagwo alia maoyaga, na Yesu mwene niwe woigire mambararagio. Haleluya, mambararagio alia, haleluya, mambararagio, haleluya, na Yesu mwene ematungatagwo. Haleluya, matungatagwo alia maoyaga, matungatagwo alia maoyaga, na Yesu mwene niwe woigire ni moholagwo. Haleluya, ni moholagwo alia maoyaga, haleluya, ni moholagwo, haleluya, na Yesu mwene niwe woigire. Haleluya, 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 Yesu haleluya, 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 na Yesu mwene ematungatagwo. Haleluya, matungatagwo alia, haleluya, matungatagwo, haleluya, na Yesu mwene ile ni mahonagio. Haleluya, ni mahonagio alia maoyaga, haleluya, ni mahonagio, haleluya, na Yesu mwene niwe ile ni makenaga. Haleluya, ni makenaga alia, haleluya, ni makenaga, haleluya, na Yesu mwene ile ni maiguagwo. Haleluya, ni maiguagwo, haleluya, ni maiguagwo, haleluya, na Yesu mwene ile. Haleluya, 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 Yesu haleluya, haleluya, thank you Lord. Gutiri ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku. We niwe ngai witu, we niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu.
rwĩruo-inĩ rũnene Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Twĩ kĩeha-inĩ Mwathani, no ndũkareke gĩtũrekie thĩ. Twĩ mwaki-inĩ Mwathani, ndũkareke mwaki ũyũ tũcine. Twĩ rũĩ-inĩ Mwathani, ndũkareke tũthererio nĩ rũĩ rũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya we nĩwe Ngai. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya we nĩwe Ngai. Mũthamaki witũ aroigire andũ marathwo magũrũ, no ithuĩ nĩ twarega. Ithuĩ nĩ twarega. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia athamaki na ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarega cionje bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũigĩrĩrie roho wa wonje. Tũigĩrĩrie roho wa wonje. Tũigĩrĩrie roho wa wonje. Na mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre athamaki atĩ nĩ tũigĩrĩrie roho wa wonje thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ twaregana na andũ aitũ kũrathwo, ciana citũ itikũrathwo magũrũ, ciana citũ itikuonjio. Nĩ twarega, nĩ twarega. Tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtikũrathanwo magũrũ. Twacokia ciugo ici na kũrĩa ciumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wambararagio ũkambararĩka, nĩwe tũrambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩwe tũrambararia. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra roho wa wonje, tũtũrĩte tũũhoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩregana na roho wa wonje. Githĩ nĩ wawonete Mwathani? Nĩ twaũrega, nĩ twaũrega, nĩ twaregana na roho wa wonje. Athamaki na athamakĩrwo mũthikĩrĩrie, ithuĩ nĩ twarega ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ twaregana na wonje thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twaregana na wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ciana citũ itikũrathwo, thigari citũ mũigue, amri ĩyo mũhetwo, oda ĩyo mũhetwo. Nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩagithia kĩene. Irumi iria ciana citũ irumĩtwo nacio, iria irĩ rĩera-inĩ, nĩ twaciharagania, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twarega tũgwatĩirie roho wa wonje bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twakararia uga wa nene, uga wa thamaki. Nĩ twakararia, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, thamakĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũĩ. No nĩ twekĩra X ũrĩa nene maroiga tiguo, noguo tũrerwo tiguo. Nĩ twakararia, twakararia roho wa wonje. Ciana citũ itikũrathwo rĩngĩ, ciana citũ itikũragwo rĩngĩ. Twĩ mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai, tũĩ we nĩwe Ngai. Watho ũyũ umĩte kũrĩ we kana umĩte kũrĩ athamaki a thĩ? Nĩ tũkwenda confirmation yaku. Akorwo nĩwe ũbatarĩtio nĩ cionje, reke makĩrathwo. No akorwo tiwe, nĩ twakararia, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wathani wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũrega, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania ũrĩa tũbangĩirwo, no rĩrĩ Ngai, nĩ twarega gwathwo na gĩthũri, nĩ twarega gwathwo na gĩthũri. No wakorwo wĩho gĩthũri-inĩ gĩkĩ, ndũgatũhithe ndundu, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Nema wengai Nema Nema wegai Neve Jehova Jile Gai Neve Jehova Jile Neve Jehova Jile Gayu Tahotago Netwa Gutugilia Gai Netwa Gutugilia Netwa Gutugilia Gayo Tahotago Nema Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Neve Hinya Witu Neve Hinya Witu Neve Hinya Witu Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Netwa Kwenyihelia Netwa Kwenyihelia Netwa Kwenyihelia Gayo Tahotago Nema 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 Wengai Nema Wengai Gayo Tahotago Neve Jehova Jile Neve Jehova Jile Neve Jehova Jile Gayo Tahotago We niwe Ngai Titheru we niwe Ngai We niwe hinya witu na niwe mwihoko witu Niwe thayo witu na niwe gikeno gitu We niwe Ngai We niwe mwihoko witu muriithi uri tha Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku Gutire thayo ungi ta waku Nitwakwambararia muno Ngai Nitwagutugiria muno muriithi uri tha Nitwakunenehia muno mwene hinya Nitwakugoca muno mwene uhoti Twiga gutire Ngai ungi tawe Gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we Gutire Ngai ungi tukwambararia tiga we Gutire hinya ungi tukuinamirira tiga waku Tutikuinamirira Ngai iria iretia thakame Tutikuinamirira Ngai iria iroiga andu monje
tutikoinamirira ngai cia mihianano, tukoinamirira Jehova Jire. Kuria gutari njira ni utumaga njira, kuria gutari njira ni uthondekaga njira. Thondeka njira bururi uyu Mwathani nigetha umigerere. Njira iria yonirwo ni Isaya, njira ya gitwari. Ritwa riaku rirwambarara muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirogocwo muriithi uri tha. Ni twakunenehia muno ni tondu wa uhoti waku. Ni thengio Ngai, ni thengio Ngai. Gutire hinya ungi na uhoti ungi ta waku. We niwe Ngai uria tukwambararia. Twakwinyihiria muno muriithi uri hinya, twakwinyihiria muno muriithi uri thayo. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, twiga wi mutheru, twiga wi mutheru, twiga wi mutheru, twiga wi mutheru. Bururi-ini wa Kenya wi mutheru, matura-ini maitu wi mutheru, kigongona-ini giki utuhete wi mutheru. Tuhithe Ngai kigongona kia matu-ini, tuhithe muriithi uri tha. Twiga wi mutheru Ngai kigongona kia ma, twiga wi mutheru Ngai kigongona kia uhoti. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Twiga we niwe muthinjiri wa thinjiri, we niwe muthamaki wa thamaki. Thamakira bururi uyu, thamakira bururi uyu. We tiwe ubataritio ni cionje, we tiwe ubataritio ni ithua, ni athamaki a thi maroiga, no tiwe ugite uu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. We tiwe urenda ciana cia atumia ciuragwo, tiwe urenda ciana citu cirutwo muoyo. Ni athamaki a thi moigite, ni athamaki a thi moigite, no thamaki uria uratwatha uheanirwo kwanyu iguru. Uguo tutikunyarara. Urerire Pilato ndangiri no thamaki tiga uheanirwo iguru. Garurania mwikira wa maundu tondu witagwo Ngai. Garurania mahinya, garurania mahinya, garurania tondu wi Ngai. Garurania tondu ni uri uhoti, garurania tondu wi mwihokeku. Githio thamaki unduheanirwo kwanyu, githio thamaki utinyue mugayaga. Ni inyue murekereirie, utatu mutheru ni inyue murekereirie. Ciana ici irathwo maguru, ciana ici ciuragwo. Githe tiwe wari na Musa agikwira tiwe watumite andu aya magio mahu maciarwo. Na nie kiuria giakwa no kimwe Mwathani uyu, niwe urekereirie wathani wa ciana kuragwo. Uthamaki uria uheanirwo iguru ri, niwe urekereirie ciana citu cinyarirwo, ciana citu ciuragwo. Githe we tiwe Ngai, githe we tiwe Ngai, githe tiwe Ngai uria twendete. Ni tuyu uthamaki uheanagirwo iguru. No kiuria no giki, ni mubatarite ni ithua, ni mubatarite ni cionje, ni mubatarite ni uitangiki wa thakame. We Ngai kigongona kia matu-ini, ni ndakwenyihiria muno, ni ndakwambararia muno, na ni ndakugoca muno. Na gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire uthamaki ungi ta waku, gutire wihokeku ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikariire giti gia tha, wi Ngai uikariire giti gia utheru, wi Ngai uikariire giti gia uthingu. Ni wega Ngai ni gutwihokera gukorwo turugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi uyu kiumbe. Ona muthenya ucio tutanyite wa mweri imwe wa kanana, twauhitha moko-ini maku. Itanariwe Jehova Ngai kigongona kia ma, amura muthenya uyu wariwe na akorwo tiguo guorie thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Thank you Ngai. Twiga wi mutheru, njui wi Ngai, njui wi Ngai. We urutharagiria moko ma muthinjiri Ngai murawi, ukaigua ihoya,
twambararia moko maitu na iguru twi thiini wa kigongona giki giothĩnjĩri na kĩorawi aria wamũraga aria ũtetigĩirie ũndũ ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ũmendete twekĩra ũira nĩ ũtwendete twĩkĩrĩte ũira nĩ ũtwendete njĩkĩrĩte ũira wĩ Ngai wakwa njĩkĩrĩte ũira nĩ wĩ ũhoti wakwa we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe tũkũinamĩrĩra niwe tũkwambararia niwe tũgũtũgĩria niwe tũkũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nyita gĩcunjĩ gĩaku kĩa igongona o rĩothe tũregane na roho wothe wa wonje thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona ũregane na roho wa wonje gwaku mũciĩ ũregane na roho wa wonje wa bamĩrĩ yaku tugĩrĩrie roho ũyũ wa wonje kũngĩkinyana kwĩna magongona marutĩtwo ma ciana cionje tũmakanjĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩkorĩre igongona rĩa ngatho na igongona rĩa kũmomora magongona marĩa mothe marutĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na weka ũguo rehe ona kana wĩna mbahaca kana ndũrĩ na mũteng'erie na arua ũndũ-inĩ ũcio na Ngai arathime wĩra wa moko manyu Ngai arathime wĩra wa moko manyu ũke ũkiuga nĩ twaregana na roho wa wonje no regane naguo biũ tondũ nawe wĩna ciana nawe wĩ mũndũ nĩ twaregana na roho wothe wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twaregana na roho wa wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki na uge na thauti nene koretigĩra uge ndaregana na roho wa wonje na ndamomora magongona mothe marutĩtwo ma wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twakararia roho wothe wa wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki thank you Lord nĩ twakararia mwathani roho wothe wa wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesũ kĩgongona kĩa mũthamake na wĩgocithie na wĩonanie thank you Lord nĩ ihinda rĩa gũkararia na kũregana na roho wothe wa wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki thank you Lord regana na roho wa wonje twaregana nginya na roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũreganĩte nginya na roho wa ikuũ bũrũri-inĩ witũ matũũra-inĩ maitũ nĩ tũreganĩte na maũndũ maya na tũgakararia ũguo kwĩrĩtwo tiguo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thank you Lord we nĩwe wĩkĩrĩ ũraregana nakĩo tondũ wagĩkira rĩu ndikiuga ũrenda kũruta igongona rĩake na waria na mĩhehu nĩ haku tũrerirwo twanĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai thank you Lord tũingĩre rwĩmbo-inĩ rwa kĩroho 109 kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama arĩa mena nyĩmbo cia kĩroho mũhumbũrie namba 109 na wakinya hau uge amen mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka Bwana asifiwe sana kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama nĩnurĩ rĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie aonokie mĩoyo yaku na nyoni cia rĩera-inĩ gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa batara kĩmũtigĩria
tera mundu ucio muriganitie karibu sana na wiyumiririe humburia thiini wa ibuku ria Hagai uikare thi Hagai 2 kwambiriria kamuraini ka mbere. Twakinya hau 1086 wakinya ugakiuga amen. Mandiko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ mũthenya wa 21 wa mweri wa mũgwanja-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli wa Sealtieli barothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ othe matigarĩte kuo, umere atĩrĩ, ugai Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ riri wayo wa mbere, na rĩu mũrakĩmĩona ĩhana atĩa? Githĩ rĩu mũtigũkĩmĩona ta ĩhana o ta kĩndũ gĩtarĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova ekũmwĩra ũũ, we Zerubabeli wĩyũmĩrĩrie. Ta gũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre, we Zerubabeli wĩyũmĩrĩrie. Kĩgongona gĩkĩ no kĩoneke ta gĩtarĩ na riri na ta gĩtarĩ na hinya. Nyũmba ĩno no yoneke ta ĩtarĩ na ũhoti na ta ĩtarĩ na kĩene. Bwana asifiwe sana. No riri wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe. Tarora mũndũ ũcio mwĩre, we no mwĩte rĩtwa rĩake, ndũkamwĩte Zerubabeli. Ta mũriũ ũrĩa etagwo atĩ Kamanu. Mwĩre, we ta mwĩte rĩtwa wĩyũmĩrĩrie. Haleluya. Ta mũgathũgũthe hake andia mwĩre wĩyũmĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ningĩ onawe Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene-rĩ, wĩyũmĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai ndĩyũmĩrĩ. Ona inyuĩ mwĩ ta ndungata cia Ngai mwĩyũmĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta kũrĩra mũndũ ũcio maitho mũrĩa, ndĩrakwĩra wĩyũmĩrĩrie we. Na itherũ rĩu wĩna rĩo tige.
Nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na tũreyũmĩrĩria nĩgetha kĩ? Nĩgetha tũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. O nawe Zerubabeli wĩyũmĩrĩrie na no ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Ona arĩa marĩ online, ona no mekwĩyũmĩrĩria nĩgetha matũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa marĩ ma-TV-inĩ maitũ meyũmĩrĩrie nĩgetha matoranĩrio. Ĩ nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova ekũmwĩra inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, wĩyũmĩrĩriei. Rĩu mũrenda twĩke atĩa? Niĩ nĩ ndathuranire ndĩ nyiki. Rĩu njĩke atĩa rĩu niĩ? Andũ a bũrũri mũrenda ndĩmwĩke atĩa? Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ Bishop athuranĩte wiki. No menye ihenya thiaga ndĩrĩ onyi. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ mwĩyũmĩrĩrie. Ona no inyuĩ mũinĩte ne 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 na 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 na. Nĩ mũgũtiga kumũkania. No mũkorirwo nĩ mwĩkwĩyũmĩrĩria ihenya-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ mwĩyũmĩrĩ. Tondũ no inyuĩ moinĩte kwanja atumia aya, kwanja arĩa me hips. Ne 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 ne. We, rĩu rwĩmbo rwarĩ hiti hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mwĩyũmĩrĩ. Tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩka. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai meyũmĩrĩrie tondũ nĩo marĩ raini. Zerubabeli eyũmĩrĩrie tondũ nĩwe warĩ. Haleluya. We nĩwe ũrerwo wĩyũmĩrĩrie. Tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwĩyũmĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnabii Hagai ũraria. Reke tũcokere rĩngĩ kwambĩrĩria mwe. Mwathani arogocwo. Na atĩrĩrĩ, mũthenya wa 21 wa mweri wa mũgwanja-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova akĩrwo atĩrĩ, ugai arĩria Zerubabeli wa Shealtieli barothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ arĩa othe matigarĩte kuo arĩa matarerathe magũrũ, ũmere atĩrĩ, ugai ameni. Ona arĩa marahota gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa matarathiĩ arĩa matigarĩte, ũmere atĩrĩ, mwĩyũmĩrĩ. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ mũnyaka ũkorwo na magũrũ mothe Kenya. Ona nĩkĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩa magũkorwo wĩ mũgi? Tarorai hali. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni. Gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara. Turuka Mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩ kwanjĩrĩirwo gĩkeno. Teka guoko ũguo. Ndikagarũrũka. Ena thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo. Na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ndakinya igũrũ. mbare no nĩ nene na ningĩ nĩ hinya, No nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria nĩumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria.
no tuongerere ndĩhumbĩte nguo ya kwĩyũmĩrĩria hotithĩtio nĩ haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, twĩra-inĩ akaigana ya kerĩ, arĩria Zerubabeli wa Shealitieli barothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ arĩa othe arĩa tiga hatongagĩrĩrwo tũngĩiga arĩa matigarĩte mena magũrũ no rĩu twĩrĩtwo tũtikongerekana twĩke atĩa, mũtikongerere tũtikae kuongererwo matũhũhũ mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haleluya. He hĩndĩ ndathomithirie Ngai andeithĩtie mũno itũra rĩa Kawangware, Danieli 6, ngĩra andũ Ngai andeithia na njĩra nĩ twekĩrwo roho wa gũkararia nginya athamaki, na hau nĩho tũ na tondũ Ngai akĩarĩtie tene githĩ kiugo gĩkĩ gĩtikĩrĩ nginya na hwang'e, nĩ twakararia ciana citũ kũrathwo magũ, nĩ twakara na athamaki maigua na mũthamaki aigue, ciana citũ itikũrathwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkwĩyũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No twende igũrũ rĩhiũrie, tondũ matukũ marĩa matigarĩte nĩ maingĩ gũkĩra marĩa mahĩtũkĩte. Woi baba tũiguĩrĩre. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria na twĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Na twĩkĩre kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ ona wetwo kwĩyũmĩrĩria na tũgũtobora. We mĩaka ĩrĩ nĩ mĩthiru ĩtigarĩte kĩ? Woi ta niĩ ndiĩ kũrĩa ngwĩyũmĩrĩria ndĩ. Mwathani arogocwo. No tũkwĩyũmĩrĩria tũrĩ oku wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3, nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wayo wa mbere? Niĩ ndĩ mũira wa kĩgongona gĩkĩ atĩ Ngai nĩ ahotanaga. Kwĩna riri wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na kwĩna hinya ũkuonekana, na kwĩna ũtoranio kuoneka, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda, kana nĩ cihũrĩtie thakame mĩberethi kana itihũrĩtie, kana mabuba ma thakame nĩ matume kana ti matume. Kũrĩ na riri ũkuoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kumana na riri wa kĩgongona gĩkĩ, tondũ itũ ĩgũkorwo arĩ na sai itũ ĩgũkorwo arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩra-inĩ akaigana Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wayo wa mbere? Na rĩu mũrakĩmĩona ĩhana atĩa? Ugai ĩrĩ ona hinya, ĩrĩ ona ũhoti. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ ona ũhoti, ona kĩahakwo ndoro kĩrĩ ona ũhoti, ona kũiganĩrwo igenyo kĩrĩ ona ũhoti. Na gũkũ kũrĩ na hinya wa Ngai, na no kuo Ngai egũtũtoranĩria tũrĩ, na inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ roho wa wonje twareganĩte naguo te. Bwana asifiwe sana. Ona tutamenyete nĩ gatiba ĩkũhĩtwo. Ngai arogĩtũteithia, na inyuĩ na mamũnjegekagia nama. Rĩrĩa mũrĩ ũrio mũthomaga kũma ũnyitĩtwo ũtukũ uge Theophilus. We wanyitwo kũiga kwanga, ithomaga kwa Ngai.
Hallelujah. No thĩ ya Ngai nĩ tũikarĩire. Githirĩ mũtigo kĩmĩona ta ĩhana o ta kĩndũ gĩtarĩ o gũkũ mwambararĩirie thamaki mũgĩũka mũnyitĩte Bible no kuo mũrona gũtarĩ kĩene. Ciana cia andũ arĩa mamũheire itĩ no cio mũroiga irathwo na mwamaheneirie kanitha no kuo mũrona gũtarĩ kĩene. Nĩ mũkũmenya mwene kuo nĩ arĩ kĩene. Nĩ mũkũmenya mwene kuo nĩ arĩ ũhoti na ndacenjagia kana ageka atĩa na ndacenjagia kana Mwathani arogocwo ndacenjagia kana ageka atĩa. We ũngĩona ndoimĩra ũguo ndĩtue nĩ maĩ ndathiĩ kũnyua we wĩkĩre rwĩmbo igũ. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya. No rĩrĩ Jehova ekũmwĩra ũũ raini ya kana, we Zerubabeli ningĩ onawe Joshua wa Jehosadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene rĩ, ningĩ Jehova ekũmwĩra inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ wĩyũmĩrĩriei na mũrutage wĩra tondũ niĩ ndĩ hamwe. Ũguo tũtigũtigithĩria kũhoya tondũ kũhoya nĩwe, tondũ Ngai arĩ o hamwe. Tũtigũtigithĩria kũhunjia tũkũhunjia biũ ũrĩa gũtariĩ tondũ Ngai arĩ o hamwe. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, tũtikugũkwo tondũ Ngai arĩ o hamwe. Tũthiĩ na mbere na kũruta kĩ? Tũthiĩ na mbere na kũruta kĩ? Bwana asifiwe sana. Tũthiĩ na mbere na kũruta tondũ niĩ ndĩ hamwe. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra. Ti akuga haha ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra. Tauri cio mũriganĩte no igua rĩa werũ. Ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Nikimuraria na mihehu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra. Raini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrai mũririkaine kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa mwoimire Misiri. Haleluya. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgate kĩoneki. Ndũgate kĩoneki. Ndũgate kĩoneki. Nĩrwariga nĩtũgakĩrũina mande tona mande tũrĩ okũ ona rũciũ tũrĩ okũ totwerwo tũrute na tũtigatigithĩrie gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Na tũtigatigithĩrie gwĩka atĩa. O rĩrĩa roho wakwa atũire thĩinĩ wanyu na mũtige toigai na hinya. Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ witũ. Ũguo tũtige guo. Nĩ igana mataratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Toya guoko. Nĩ igana maratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai. Uga niĩ ndigwĩtigĩra kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Oya guoko wega. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ona mweri ĩmwe ngakorwo gũkũ na kuma rũciũ tũrĩ o gũkũ. Tuesday tũrĩ o gũkũ to twerwo tũthiĩ na mbere na kũruta. Wednesday tũrĩ o kũ. Thursday tũrĩ o kũ. Friday tũrĩ o kũ. Saturday tũthiĩ tũgethambe na tũkahũre nguo tũrokanĩre sa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũguo mũtige gwĩka atĩa. Mũtige gwĩka atĩa. Tũrai mũririkaine kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa mwoimire Misiri. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ rĩrĩa ndohorirwo rĩ, rĩrĩa ndahonokirio nĩ thakame ya gatũrũme rĩ, noguo ndoimire Misiri na rĩu ndĩtongoragĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai.
Uguo nie ndigwitigira. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai gikoiga thiini wa raini ya 6 ni gukorwo Jehova munene wa ita ekumwira atiri ndigairie hanini ni hanini muno ndigairie thingithie iguru uguo Ngai atigaritie ki. Haleluya. Tero cio muriganĩtie hatigarĩte iganu. Nĩho mugaga haritho na iniũrũ. Atĩritho na matũ. Timagego na maniũrũ. Atĩ hanyani kũu ti kwenda kũrĩ andũ a Ngai. Rekei tuge haniũrũ na kĩ. Hatigarĩtie. Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Mutigakue ngoro mwene wĩra arĩ o wĩra. Uguo nawe ndukoime wĩra-inĩ wa Ngai tondu hatigarĩtie. No tweherie ha Mũgĩkũyũ hanyani na kĩ. To Mũgĩkũyũ endete kũrĩa mũno. Umenye no we ugaga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩrĩa ona gĩa kũrĩa atĩte kũrĩa nĩkĩ. Ningĩ aga gĩa kũrĩa koiga kũrĩa mũno nĩkĩ. Ũyũ tiganai nake. Uguo rekei tũrũmĩrĩre kiugo ũrĩa gĩta. Mũgĩkũyũ ahota gũtũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Ati nĩ gũkorwo Jehova munene wa ita ekumwira atiri ndigairie hanini ndehe gĩthingithia nĩ hanini mũno ndigairie thingithie igũrũ na thĩ na thingithie iria ona thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hanini hekĩte atĩa? No ti hanyani na marigũ, nĩ haritho na kĩ? Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega. Mwathani arogocwo. Nigatuma andu a ndũrĩrĩ ciothe magagaĩrwo nacio indo iria ciĩriragĩrio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio irehwo nayo nyũmba ĩno yakwa ndĩmĩiyũrie riri mũingĩ. Ũguo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩguo gũkũ kũroneka ta gũtarĩ riri. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Ngai amũranĩte na agatua andũ atirĩrĩri bũrũri. Nĩ gũkũiyũrio riri nĩ Ngai. Nĩ gũkũiyũrio wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na riri ũcio nĩ ũkwĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndukamakio nĩ dhahabu na fedha. Ngai egũtũrehera ũkũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ andũ megũtongana mekwambarario ta andũ arĩa metĩkĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Tondũ Gideoni matiathĩni kana mathĩnire. Ũguo dhahabu na fedha cirogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai arohingũra njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai arotũma mwagĩrĩrwo nĩ dhahabu na fedha. Na tigo guo ni tutonge na tutonge biũ tigo gũrĩ mũheagwo oro wa milioni 8. Ni tutonge na tutongerererie nginya tukombagĩre nginya thirikari. Haleluya. Tondu Ngai witũ nĩ Ngai. Ni mnacheza. Ni baba witũ dhahabu gwake cikaraga atĩa? Etindanagia na cia atĩa? Alafu my dad ni mũthamaki. Niĩ ndimaka. Mwana wa mũthamaki nĩ akĩmakaga. Riu toĩ thoguo no nĩ thĩna. No we ũĩ thoguo no ndũbatiĩ kũmaka na ndũbatiĩ kũinainio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Riri wa Ngai ũkĩrekererio kĩgongona-inĩ gĩake ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai ũyũ arokũrathima na Ngai akũririkana na kiugo kĩu no ũkĩhandĩre mbegũ ũigue no nyite. Riri wa Ngai ũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ũhoti wa Ngai ũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ndũkae gũtigwo na thutha. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtigwo na kĩ? Ũigue no nyi. No ngĩhota kũhandĩra ũndũ mbegũ wĩke atĩa? Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ eke atĩa? Tondũ dhahabu na fedha citikuoneka ũrĩa andũ mareciria.
riri wa Ngai ukionekana thiini wa kigongona-ini giake. Ti rwimbo ruria ruinagwo na haha nja, moko mathe, alafu andu makarikira moko matheririe uguo mukuri waka itari na ti moko, no nginya utamburukie guoko. Bwana asifiwe sana. No uri matuma kuigwe ki atia? Ni thina, ni kirathimo, ni utugi. Tondu ri fedha ni ciakwa, ona dhahabu ni ciakwa, ona cio. Uguo niguo Jehova munene wa ita. Na ha fedha ha niho mutoragirio. Na ni mubatie ni gukirira handu hau muno. Bwana asifiwe sana. Hau niho mutoragirio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arokurathima. Tathikiriria uigue laini ya kenda. Ningĩ riri uria nyũmba ĩno ĩkagĩa naguo kũndũ gũkũ nĩkuo ngaheanagĩra nĩũraigua ta he mahoya macokie nĩũraigua ta he ihoya icokie andũ a Ngai nĩmũraigua ta he mahoya macokie tanjĩtĩra mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩna nguo ya madoadoa nyina worĩa ũcio mũriganĩtie chairman ũcio nĩ ũcio ta mũnengera microphone ambia tũkũithie rwĩmbo na ũke haha mbere tũkũithie nyĩmbo iria gũteithio nĩ Ngai. Ta rũgamai na igũrũ. Nĩmũraigua ta kũrĩ na ihoya icokie? Haiai mũtikĩribaribe. Nĩmũraigua ta harĩ ũndũ Ngai aroiga? Bwana asifiwe sana. Kei twambe tũkĩgoce. Nĩ wega kũgarũragĩra rĩmwe. Haleluya. Mwathani aheo goci. Kei tũgoce Ngai ũyũ. Ciĩranĩro ciake nĩ cia kwĩhokeka. Ngai wakwa Ngai wakwa
tumura kanua gaku wire Ngai aguteithie na kuhotithie kwihitha rungu rwa ihiga tondu guo niguo kwagiriire turi ihinda-ini ria kwiyumiriria twihithite rungu-ini rwa ihiga ni tondu Ngai witu ni atuteithĩtie na agatutongoria tumura kanua gaku wire Ngai ni thengio ni tondu wa ũtungata ũrĩa arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake ona thĩinĩ wa andũ-inĩ yake ni tondu ni mwĩhokeku. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Ngai tuteithie kuhota kwihitha hariwe nigetha ritwa riaku ritio na rikumio. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Tuteithie Ngai kwihitha rungu rwa ihiga
nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tũrahitha ũtungata wothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ wa iheo iria ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ciothe reke igũteithie na ikũgocithie nĩ tondũ wa riri waku. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Ngai. Twagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, twakwambararia mũno mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matio-inĩ, ngũbia Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame
tuthie na mbere na ibuku ritu ria Hagai. Kana munogire twira-ini ya 10. Bwana asifiwe sana. Na uthikiririe wega uria kiugo kia Ngai kiroiga, tondu haha ni kigeranio gia thinjiri. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya 10, Hagai 2:10. Ningiri muthenya wa 24 mweri wa 9 wa mwaka ucio wa keri wa guthamaka kwa Dario ri, ugai Hagai ucio munabii agikinyirirwo ni ndumiriri ya Jehova akirwo atiri, ugai amen. Jehova munene wa ita egukwira atiri, tahoya athinjiri Ngai kirira. Mwathani arogocwo. Tahoya athinjiri Ngai umori atiri, ugai no thikiririe wega haha. Riu ri, ugai riu ri, mundu angikorwo akuite nyama nyamure na runo rwa nguo yake, na ruo ruhutie mugate kana irio cia ngimo, toiga ona kirikano ni kiri mukimo, niki mutaranirira. Haleluya. Na warora area no haha ukona hunjia ria tungu, ni ona hunjia ria tungu, ni ona ninya na mahana mukimo uyu, tondi kana ni tukihingaga kuria na kunywa, ndi kira kimenya. Riu ri, Bwana asifiwe sana. No ni Hagai werwo ni Ngai athia hoe athinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu aya maroneka wira wao no kuria na gwika atia, nikai tutwarane na uge na hinya. Maroneka wira wao no kuria na gwika atia, na gukua nyama cia njino mahithite na runo rwa nguo ciao. Woi, niguo wonaga tubahasa tunyititwo twa brown tuhithitwo atia. Ni maandiko teno cimurigati, ni maandiko. Kabahasa kau gako gakuite kuguru kwa mburi, gako gakuite mukimo, gako gakuite ndengu, no ukamenya wira wa Ngai ni wathi. Bwana asifiwe sana. Hagai akirwo ni Jehova, hoya athinjiri Ngai kirira umori atiri, riu ri, mundu angikorwo akuite nyama nyamure na runo rwa nguo yake, na ruo ruhutie mugate kana irio cia ngimo kana ndibei kana maguta, ona kana ruhutie irio ona iriku ri, kindu kiu giagituika ta kiri kiamure. Nao athinjiri Ngai acio makimucokeria makiuga, Bwana asifiwe sana, makiuga uguo na bahasa cia kuhithania nigetha bururi ugwe moko-ini moru. Bahasa icio ti nyamo, ni muraigua, ni kuhithanio ihithanitio na runo rwake, na ti thuti iyo wikirite, ona ti thuti ino njikirite. Hagai araria uhoro wayo. Hagai araria uhoro wa nguo ciothe nje. Ta imagine tutunganite naye na guku kahura hithite mara nguo-ini na ngobia-ini iria njikiraga thaka take. Mwathani arogocwo. Ukoragia bishop niki warekia ni mara tuma guthinjana haha ni mara theka atia, ona kanguga ni ukuona, ukoya ukamahura hura ukamahi, cikahithwo na runo rwake. Ona makiuga ndu ucio ndwagire. Ni ihinda ria athinjiri Ngai a bururi wa Kenya kwarahuka na kwira Ngai ni twahitirie, ni twahithire nyama runo-ini rwa nguo citu cia thinjiri. Ni ithuĩ turatuma ciana ciuragwo, ni twahithire irio cia gukimwo mukimo tajikira kienyeji. Bwana asifiwe sana. Na gacai gacamuki tumasani ni twako ene aya ni ndiarĩ kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rehepo gacoca no hindi iyo mbeca icio raria ukuhithite runo-ini rwa nguo cia thinjiri. Ni ihinda mwiyaure to ni inyuĩ muhumbite bururi thoni. Mundu wina matu ma kuigua igue, na thinjiri Ngai muigua aria thomu na aria matari.
Hagai agĩtũmwo nĩ Ngai akĩrwo thiĩ ũhoe, athĩnjĩri Ngai kĩrĩra. No morie kana nĩ kwagĩrĩire irio cia rwĩga rũmwe kũhithwo nguo-inĩ cia ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Onao makiuga aca. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ ũiguĩte ũguo we. Nĩ ũrĩ waigua ũguo. Irio cia kũrĩa iria irĩ thahu ihithĩtwo runo-inĩ rwa nguo cia ũthĩnjĩri. Thakame gũitĩkanga nĩ mũkimo ũrĩtwo. Andũ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ũthamaki magaikara thĩ makareherwo cai na tũkombe twa kaurũ. We njĩkĩrĩra chocolate, coffee. Hallelujah. Aya kamwale kuwa miro. Aya maale kuwa. Njĩkĩrĩra mi. No nĩ miro ũramehitha runo-inĩ rwa nguo ya ũthĩnjĩ naguo bũrũri ũgathaha. Bwana asifiwe sana. Oi, na niĩ ndiakinyĩrĩirwo nĩ marũa niĩ ndiatirwo nĩ na ndikĩoĩkaine nginya nĩ cubu wa gwitũ. Njũĩkaine no ũrĩa wendete kũiya mũgũnda itũ ngĩmũtwarithia rĩa kamũtĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ nyama ihithĩtwo runo-inĩ rwa nguo cia ũthĩnjĩri. Nĩkĩo thakame ĩraitĩkanga. Tondũ athĩnjĩri nĩ marega kũrũgama position-inĩ yao. Arĩithi nĩ marega kũrũgama ta arĩithi. Ahoi Ngai nĩ marega kũrũgama ta ahoi Ngai. Hagai agĩtũmwo nĩ Ngai akĩmwĩra Ngai akĩra Hagai thiĩ ũmorie. Ta thiĩ warie nao. Ta thiĩ ũhoe athĩnjĩri Ngai kĩrĩra. Ũguo nĩ harĩ tofauti ya mũnabii mũthĩnjĩri Ngai mũrawi na mũthĩnjĩri Ngai wa kawaida. Nĩ mũraigua. Taro ũcio mũriganĩtie ũmwĩra nĩ waigua ũguo we. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie. Ona tũgĩthaithanaga bũrũri-inĩ Ngai nĩ atũteithie. Tondũ kwĩ nyama ciarĩkanĩirwo gwĩ thakame yaitirwo. Gwĩ kũrĩanĩrwo kwarĩanĩirwo. Na nyama imwe ikĩhithwo runo-inĩ rwa nguo cia ũthĩnjĩri. Nikio gĩratũma one na anene matiramaka tondũ maramenya nĩ agreement. What are we going to do? Bwana asifiwe sana. Ngai ndaguragia ũndũ mũritũ atekuonania njĩra. Ngai ndaguragia ũndũ mũritũ atekuonania njĩra. Ngai akĩguũrĩria Musa ũhoro wa kwambĩrĩria mbara yake na Firaũni. Ngai nĩ amenyete nĩ gũtongoria makinya ma Musa. Ngai nĩ amenyete ithandũkũ rĩake rĩkũgwa thĩ magũrũ-inĩ ma Musa rĩmũtongorie. Tondũ amenyaga kwa Firaũni nĩ agreement ya mbũri na ng'ombe nogo na ũrago na mũratina wa rũhĩa. Nĩ kwarĩ mũratina wa Gĩkũyũ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maũndũ maratũgĩtĩra hinya tondũ nyama nĩ ciarĩirwo na ikĩhithwo runo-inĩ rwa nguo ya ũthĩnjĩri. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ aigue. Kĩrĩko nĩ kĩarĩirwo metha-inĩ. Mwanjĩra mwetirie miro mwarĩ kuo. Nĩ ndĩraigua harĩa hetirio miro. Kwanja Hamisi Swainaina na nowe woiga miro mũno. Mena Pastor Margaret. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. No gacoka ukahitha nyama runo-inĩ rwa nguo ugacoka koimagario na kabahasa. Hallelujah. Ciana ikare kĩrĩko gĩkarũma nginya gĩtina-inĩ. Tũrabatara kũmomora miuma yanyuirwo ũthamaki ũyũ ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai wanandeithia ũndeithie, hiyo kazi nitaifanya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na
ruo rwarĩ rũnene rwanagata rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki rũgamaina igũrũ rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanagata rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
turekere Ngai onogu akirakara kimatiganĩria marĩo ikimagĩtaho Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri matahirwo na irio matahirwo na ngari na mbeca maretia rũrĩrĩ Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime nĩtũkuma ũkombo-inĩ ũyũ Ngai oi Ngai tũiguĩrĩre marĩo ikimagĩtaho Saru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩire mũkimo nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru igua mathaithana maitũ Jehova ũririkana bũrũri wa Kenya igua mathaithana maitũ Ngai nĩ runa-inĩ rwahithirwo irio Ngai tũrekere Ngai onoguo akĩrakara marĩo ikimagĩtaho nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai ndũkareke tũtahĩrwo gũkũ Jerusalemu gũkũ nĩkuo twĩhokeire Ngai onoguo akĩrakara nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndakareke tũtahwo ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai matahirwo na irio cia nda tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndũkareke tũtahwo regana bũrũri wa Kenya ndũkae gũtahwo ũrĩa athĩnjĩri Ngai matahirwo na mũkimo makĩũhitha runa-inĩ rwa nguo ciao makĩrĩa na makĩnyua nĩkĩo thakame ĩraitĩka ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte nĩ thengio Ngai nĩ kwaria na kanua ka Hagai ũkĩmũtũma kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ nĩ waiguĩte ruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ he andũ aya ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo wa gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mahote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thank you Lord thank you Lord maithori marĩa mekũrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũririkane bũrũri wa Kenya ũririkane anake aitũ na airĩtu aitũ ũririkane athuri na atumia na ciana cia ngenge nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmũthĩ wa gũtwarĩria na kanua ka mũnabii Hagai kĩmũhe ciugo nditũ na ũguũrio mũritũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ na ũhinga thank you Ngai thank you Lord thank you Jesus ithuĩ tũtikũrĩa mĩkimo na tũtiĩhitha irio runo-inĩ rwa nguo cia ũthĩnjĩri ndiĩhitha tondũ wĩtagwo Ngai ndikũhitha nyama ngũbia-inĩ cia ũthĩnjĩri ndikũhitha mũkimo
runo-inĩ rwa nguo ciothe njĩri iria ũhete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno Ngai. Ndeithia hote kũrũgama na bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Na mũthaithanĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ kĩrĩ na hinya na ũhoti, na kĩrĩ na mĩeke mĩingĩ mũno ya kũhota kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ĩyoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ĩyoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra
kure amathani Ngai ono gwakĩrakara Ematiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen. Amen. Utikiuge amen. Bwana asifiwe sana. Ndirenda tuikare thĩ tuthiĩ na mbere na nĩngũcokera o rĩngĩ raini ya 11 gũkũ ũguo raini ya 12 thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2 na rĩu tũkinyĩte verse 11. Jehova mũnene wa ita egũkwĩra atĩrĩ, ta hoya athĩnjĩri Ngai kĩrĩra ũmorie atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, mũndũ angĩkorwo akuĩte nyama nyamũre na runo rwa nguo yake, na ruo rũhutie mũgate kana irio cia ngimo kana ndibei kana maguta, ona kana rũhutie irio ona irĩkũ rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩrĩ kĩamũre. Nao athĩnjĩri Ngai acio makĩmũcokeria makiuga ningĩ Hagai akĩmoria atĩrĩ, ugai mũndũ angĩkorwo ena thahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba kĩa mũndũ na acoke ahutie kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo icio rĩ, kĩndũ kĩu gĩagĩtuĩka ta kĩgwatĩtio nĩ thahu. Nao athĩnjĩri Ngai acio makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, no kĩgĩe. Bwana asifiwe sana. Nake Hagai akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, Jehova egũkĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo andũ aya matariĩ, ona andũ a rũrĩrĩ rũrũ ruothe na ũguo rũtariĩ rũkĩonwo nĩ niĩ. Ningĩ mawĩra mothe ma moko mao no taguo matariĩ. Ningĩ mahaki ma igongona marĩa marutagĩra hau mena thahu. Mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩtie tondũ wa kũhitha mũkimo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, na rĩu ndamũthaitha mwĩcũranie ũrĩa mũtũire mũhana nginya ũmũthĩ, na mwĩcũranie ũrĩa mwatariĩ tene, o rĩrĩa gũtarĩ ihiga ona rĩmwe rĩigĩtwo igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Raini ya 16, ihinda-inĩ rĩu rĩothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hĩba-inĩ ya ngano ya ibaba 20 akoraga o ibaba 10. Ningĩ athiĩ gĩtumbĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ndibei, erĩgĩrĩire atĩ egũtaha ndahi 50, agataha o 40. Nĩ kũherithia ndamũherithirie, nĩ kũmũhĩhithĩria irio rũhuho, nĩ kũmũhĩhithĩria irio rũhuho rũhiũ na gũciragathia na kũmurĩria mbura, nĩgetha mawĩra mothe ma moko manyu matikagĩrĩre. No rĩrĩ matigana kũnjokeria ũguo nĩguo Jehova ekũmwĩra. Raini ya 18, tondũ niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndĩinũkĩre. No rĩrĩ ndamũthaitha mũgwate gwĩcũrania ũrĩa kũrĩhana kuma ũmũthĩ, o kuma mũthenya ũyũ wa 24 wa mweri wa 9, kuma o hĩndĩ ĩrĩa gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova kĩambĩrĩirie gwakwo. Ta mwĩcũraniei ũhoro. Raini ya 19, nĩ hakĩrĩ mbeũ ndigaru ikũmbĩ. Tori ũcio mũriganĩtie, nĩ ũrona ta harĩ mbeũ ndigaru ikũmbĩ. Uga ndĩho, ndĩ mbeũ ya Jehova, nĩ ndigarĩte kĩgongona-inĩ. Ningĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomamanga na mĩtamaiyũ ndĩrĩ ĩrathundũra ona rĩu. No rĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngũcoka tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai aroiga kuma ũmũthĩ nĩ egũcoka gũtũrathima, amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai.
atirĩrĩri bũrũri amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Tareke ndĩrĩkĩrie haha raini ya 20 nginya harĩa ũhoro ũcio wahagario gũthirĩra. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 mweri oro ũcio Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli barũthi wa Juda, ũmwĩre atĩrĩ, nĩ ngathingithia igũrũ ng'aũranie. Handenda mwĩthomere mũtikoiganĩnie. Ng'aũranie cia mothamaki, njoke nine hinya na ng'aũranie ngari cia ita hamwe na ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga. Nĩ tũratwarana. Ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbara rwa mũrũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ mũgũcokera rĩngĩ. Tareke tũcokere kuma rĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, kuma 21 nĩguo ugai thutha wakwa. Arĩria Zerubabeli barũthi wa Juda, ũmwĩre atĩrĩ, nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ, nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ, ng'aũranie itĩ cia ũnene. Ugai na hinya, ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ. Tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo aheanĩte ũthama. Ũguo no tũthaithire Ngai tũmwĩre nĩwe. Ithuĩ ũthamaki ũheanagĩrwo kwa ithuĩ, na akorwo nĩ twainire rwĩmbo Mwathani, ithuĩ na nĩtagũthirikia twagũthirikagia, no nĩ twahe Mwathani arogo. Nĩ tũratwarana, nĩ twahera, na tũtigeterera rĩngĩ gwĩtongorio kana gũtongorio nĩ mũndũ. Ngai nĩ tũrĩetagĩrĩra warie no tũtongorie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Haya, ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki, njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, na ng'aũranie ngari cia ita hamwe, ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga. Ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ. Ngahe mũndũ ainĩte rwĩmbo gũkurumana. No ainĩte rwĩmbo rũu? Atĩ nĩ Samido. Ĩka Karanja nawe ũhanaga atĩ? Atĩ nĩ Karanja roiga nĩ Samido. Atĩ o Grace Mwai nĩwe ainĩte, na nĩkĩ ũrakĩtunya Grace Mwai rwĩmbo na Ngai akĩmũrathime. Nĩ tũkũmwĩra aine rwĩmbo rũu gũkurumana, tondũ mothamaki no megũkuruma. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra ũũ, we Zerubabeli wa Shealitieli, o we mũtungati wakwa, mũthenya ũcio rĩ, we nĩ ngakwamũkĩra. Ugai amen. We nĩ ngakwamũkĩra. Noguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Ningĩ nĩ ngagũtua ta gĩcũhĩ gĩakwa gĩa kĩara. Haleluya. O kĩrĩa gĩkurure rũũri. Ũguo nĩguo, ũguo noguo, nĩ ũndũ we nĩwe. Ugai na hinya, nĩ ũndũ we nĩwe. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Mũtikĩrũgame mũkĩrute sadaka, kana nĩ mũrutire mũno. Nyita sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, tũcokie ngatho. Mahoya maitũ Ngai no arathiĩ na mbere akĩmaiguaga, na mahoya makonfirmagwo na kiugo kĩa Ngai. Rũgamai na igũrũ na wĩke haraka. Fanya haraka. Tuheo rwĩmbo, mrehe sadaka cianyu haha.
na icunjĩ cianyu cia 10 na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgetwo gĩcunjĩ gĩa 10, sadaka ĩgetwo sadaka, sacrifice ĩgetwo sacrifice. Tuhe nyĩmbo, Karanja tuhe nyĩmbo getha tugoce Ngai. Nĩngũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe, matũire metagĩrĩra Jehova.
Tuirai Jesu itu ruhi rwega. Kei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. No turathii na mbere na mahoya maitu maria tukarikia mweri imwe wa August. Ngai witu atwitikiria na atuhotithia na turatungana kuma rucio thaa 10 nginya thinacara Monday to Friday. No ni kuri andu maratinda guku, kuri andu mararara guku, gutire mundu mugirie. Ihinda riria ungiohoka ni wega nigetha uke tuthii na mbere na guthaithanirira bururi witu na tuhere mabihia na mawaganu maitu na tuhere mehia mandu aya marire nyama iria nyamure magiciga runo-ini rwa nguo ciao. Thina munene umite hau. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ni agututeithia tona rathie tuhete revelation na Ngai ni agutuhotanira. Undu ucio ungi ni uhoro wa kiungano gia kuma mweri 8 na kiungano kiu kuri ndu mapasta mahitukirie nio matangathire meriro meandikithie naki ndu matangathire kiungano kiu kia mweri 8 wa kanana ni tondu wa maundu matiganite na expense iria ciekuo ni gwatwikire o mundu eandikithie na 500 ndugithure mundu uria kuoya icio cia kiungano niguo Ngai amurathime muno muno na mwike wega na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Na ni wega tunyitirire wira wa Ngai na njira cia mithemba yothe ni tondu wotugi no nene wa Ngai. Atungatiri ni mahitukirie na makiuga ni wega andu marejiste uhoro wa kiungano na undu ucio mahitukirwo gikiuga no wega. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Uhoro wa mahoya maya turathi na mbere namo ikara wiiguite na ikare wimenyete na witaukitwo. Bwana asifiwe sana. Na ritihinda ria gucera muno ni wega gukindiria kigongona-ini kia Ngai na ni wega gukindiria o haria hakwagiriire ni tondu wa tha cia Ngai. Ni twaiguanira andu a Ngai ni twaiguanira tero cio muriganitie kindiria we kindiria tu. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni wira-ini wa Ngai kinde, akorwo ni gwaku mucii kinde, akorwo ni wira-ini waku uraruta kinde, ndugatinde na mbururu nyingi. Riri tihinda ria guthi gwetha nyina wa kanyanja na hau agatonga we kinde. Twambe turikie wira uria twina ki twinaguo na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, utungata uyu niwe utumaga ugacire na ni waku. Twi ihinda-ini ria guthaithana ni tondu wa bururi witu, twi moko-ini maku, twi thiini wa bururi-ini wa Kenya, naguo bururi uyu twawiga moko-ini maku tondu niwe ui makiria ma uria tuwi. Jehova, iguirira bururi wa Kenya tha, tuiguirire tha na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge. Njokerie Pastor Lucy nigetha thii na mbere na hau hangi na akirikiririe na tuhe kirathimo. God bless you. Hallelujah. Keitukire na iguru turathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ringi Archbishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ringi Bishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arogutirira wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu.
Ngai tuete moko maitũ na igũrũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũrarekereria nyũmba-inĩ yaku. Ũhũthĩrĩte ndungata yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũthaitha na twakũhoya wĩtĩkĩre kũhitha igongona rĩu na wĩtĩkĩre kũhitha ũguũrio ũcio Mwathani. Twagũthaitha o rĩngĩ Ngai tũgĩkwĩraga Baba wĩtĩkĩre kũrekereria ũngĩ nĩ tondũ nĩ hatigwo ũtheri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai akũrathime. Hallelujah. Ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na motugani ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩrĩo rĩa mahoya, no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra ugo wa Ngai. Maũndũ marĩa twarĩkirie kwĩrwo mũthenya wa Sunday nomo mathiĩte matũthingatĩtie. Githĩ itiguo ndungata cia Ngai? Na nĩ twahoirwo tũtikae kũhotithia wĩra wa Ngai mbara. Githĩ itiguo? Athuri twerirwo atĩa? Arĩa matarĩ kuo tũmaririkanie. Twerirwo atĩa athuri? Ona tũtiraririkana. Twerirwo twĩnyitie tũcarie kahũra karũrigi-inĩ gake. No kwĩyũmĩrĩria. Twerwo twĩyũmĩrĩrie. Twatigia wiki cigana. Na Johni na wone kahũra njũgũ na warĩ kuo. Kwĩyũmĩrĩria na Jesu. Tũrũe nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ. Na atumia tũkĩrwo athuri metĩkĩria atumia gũka maho na atumia metĩkĩria athuri gũka maho. Tondũ no wĩnyitie nake mũtumia akorwo nĩ hĩndĩ aharũkwo nĩ Waing'a. Niĩ no ngũthiĩ gwitũ. Niĩ akorwo gũtigũthiĩ ũguo no ngũthiĩ gwitũ. Aharũkwo nĩ Waing'a. Wiki no cigana. Ti nyingĩ. Mwĩyũmĩrĩrie ndungata. Rekei twĩyũmĩrĩrie andũ a Ngai nĩgetha tũtora Ngai ndakĩmwĩke maũndũ mega na motugi. Tondũ tũrerwo tũikarage tũkenete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no kũririkanania. Ĩni chairman. Hallelujah. Pastor Wainaina. Hallelujah. Mwĩyũmĩrĩriei ndungata cia Ngai. Tũrũe mbara nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ na no tũgũtoria twagĩtigia o hanini. Twambia rũciũ mandĩrĩ tũkinyie Sunday ya mweri 20. Kuma hau ningĩ twanjie wengĩ. O twĩyũmĩrĩirie ningĩ twanjie wengĩ. Hallelujah. O twĩyũmĩrĩirie. Nĩ niĩ ndaiga kana nĩ mũnabii Hagai. Twerwo twĩyũmĩre. Mr. Matheri. Hallelujah. Twĩyũmĩrĩriei nĩ tondũ wa Ngai. Hallelujah. Kwĩyũmĩrĩria na Ngai nĩ mwega
rekei tugakenaga ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai tondũ noguo kwagĩrĩire. Bũrũri wahona githĩ to ithuĩ tũgũkena, na ithuĩ to ithuĩ tũkũhonerwo nĩ maũndũ maitũ no mekwagĩrĩra kanitha wa Ngai. Na nĩ twaigua atĩ kũrĩkĩrĩria riri ũrĩa warĩ wa mbere wa kĩgongona nĩguo gũco dhahabu na fedha na indo nyingĩ nĩ ikũrehwo kũndũ kũrĩkũ? Nĩ tondũ wa Ngai. Ciarehwo na ithuĩ tiwe igũgĩkora. Ngai ndamũrathime. Nĩ tũrĩ na ageni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũtarĩ woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ. Haleluya, mũhũrĩre irũhĩ. Rũgama na igũrũ wĩke kanitha ũguo. Haleluya. Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na motugi, ũka rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩonere ũtugi wa Ngai. Rekei twĩranagĩre na twĩtanagĩre tũgĩage na ageni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ũira ũthiage ũkĩongerereka, na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twagenerwo nĩ ageni. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ ndĩramuona na mũtirĩ muoka na nĩ mwarega kũrũgama. Ngai amũrathime. To mũretigĩra mũtikerwo mũke haha mũrute ũira. Tũtiramwĩta mũke mũrute ũira. Twĩhinda-inĩ rĩa mahoya, twĩhinda-inĩ rĩa kwĩnyitia, twĩhinda-inĩ rĩa kwĩyũmĩrĩria. Koguo nawe wĩyũmĩrĩrie, ndũgwĩtwo ũke ũrute ũira haha. Ngai amũrathime. Kwĩna mũndũ ũngĩenda kũhonoka? Mũndũ ũngĩenda kũhonoka guoko igũrũ. Akorwo hatirĩ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Niĩ hakwa nguona no gũthiĩ tũgĩtangathaga ũhoro wa maũndũ macio twarĩkia kwĩrwo. Chairman nguga no woe mbeca icio cia registration ĩyo ya kĩũngano nĩ gĩa kuma mweri 7 nginya mweri 10. Koguo tũkũrĩkia haha no tũkwĩyũmangĩrĩria. Tondũ kũmĩrĩrio nĩ Ngai nĩ kũrĩ umithio na nĩ kũrĩ maciaro. Koguo tũririkane mũthenya ũcio wa mahoya, tũthaithe Ngai atwĩtanĩre, tũririkane ona ngoro ndũrahota gũkinya gũkũ. Ririkanaga twĩ mahoya-inĩ, no karirikanaga andũ arĩa maroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na arĩa marenda gũka na nĩ mararemwo nĩ gũka. Ũguũrio ũthiĩ na mbere ũkĩguũragio nĩgetha tũhote gũtorania mbara ĩno. Ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ. Thuku ndĩrona ũkĩoya guoko na igũrũ. Mama Mbigi ũke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. No kũnyiha mbere ya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngagatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũtũmĩrĩria niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa ihinda-inĩ rĩu tũrakoretwo tũgĩcakaya gĩkuũ gĩa baba witũ. Ngera ngoro yakwa ndikanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩte niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngacokeria kĩgongona kĩa Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndua niĩ nawe brother and sisters. Ngamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũratuonirie. Wamwendini na timu yaku, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kanitha wĩ wothe kũrĩa mũciĩ Mũrang'a, ona ũrĩa mwandeheire mahoya mũthenya wa Sunday. Our chairman, our pastors, Pastor Lucy hamwe na mũthĩnjĩri Ngai witũ Bishop John Githire. Ngai wa moyo amwĩke wega na mũrathime. Asanteni. Na gwĩke maũndũ mega na motugi. Arĩa maraugaga matiũĩ nĩ mwarimũ witũ wa Sunday school kuma o kahinda ka gatene
nĩ atũroragĩra ciana citũ wega, na maũndũ mau mokire makĩnyitana na ũhoro wa monthly prayer. Koguo tũkĩgayana andũ arĩa mararire gũkũ Thursday na tũgĩthoma rũcinĩ magĩcoka magĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ tũgĩtigwo gũkũ kanitha-inĩ. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ rĩngĩ wa andũ arĩa maraigaga matiramenya wa Morin. Kesha mũtikariganĩrwo nĩ ya Friday, tũkoragwo na kesha o wiki ya gatatũ, Friday ya gatatũ, na tũrĩ o mahoya-inĩ, maũndũ marĩa tũthiaga na mbere namo no marathiĩ na mbere. To Thursday ngwatanĩro no irathiĩ na mbere, mahoya marambia thaa 10, mũndũ ndagirĩtio gũka gũtinda gũkũ kana gũka no hoe ndagĩka nini no thiĩ, ona hwaĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũka. Koguo ndũkegwatie atĩ ndũrona ihinda rĩa gũka, to nginya ũke thaa icio 10, no ihinda rĩrĩa ũkuoneka ũgoka, tondũ twĩ mahoya-inĩ ithuothe. Haya, Friday naguo ĩkoragwo ĩ ya athuri, nayo no ĩrathiĩ na mbere ũtukũ. Twarĩkia mahoya ma thaa 10, athuri nĩ marathiĩ na mbere na mũthenya wao. Koguo ciathĩ citũ no igũthiĩ ithiĩte na mbere, gũtirĩ ũndũ tũgwĩka atĩa, tũkweheria kana tũgũtigithĩria. Koguo ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ, na ndĩrerwo athuri mena rwĩmbo makĩine nĩgetha tũrathimane, tũinũke tũthiĩ tũgakĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa gũcoka ningĩ gũkũ mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime. Athuri ukai tugoce Ngai na rwimbo, na mũtigathiĩ atumia, twĩna gĩathĩ kĩanyu, koguo no nginya twaranĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Tũngĩarũinire Sunday no nĩ twathire kwĩharĩrĩria tondũ wa mahoya, tũkĩharĩrĩria nĩgetha tũgoce Ngai, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega o tũkĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ 454 454. Nĩ rwega nĩ rwa mathaithana nĩgetha tũkĩmenya harĩa mũndũ arũgamĩte. 454 nĩgetha tũkĩgoce Ngai, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mwĩrĩndĩ 454. Rekei tũgoce Ngai. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ngwaria nawe tiga gwĩtigĩra. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, tiga gwĩtigĩra nawe tiga gwĩtigĩra. Ũkwĩrwo kwĩ nduma, ndume ĩrĩa ndumanu rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yaku ya gũthiĩ kwa Baba yereire werũ-inĩ. Ũkwĩrwo kwĩ nduma, ndume ĩrĩa ndumanu rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yaku ya gũthiĩ kwa Baba yereire werũ-inĩ. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene, ũrĩkĩaga kura. Danieli athaithana gĩtũmi mũraika. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene. Danieli athaithana gĩtũmi mũraika. Yusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri nĩguo atuĩke ũkombo. Ĩndĩ ũkombo wake Ngai aũrathimo gĩtuĩka thamaki. Yusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri, ũkombo.
gĩkuũ Musa nĩaciarirwo na thĩna mũnene na ũũgĩ wa Ngai atũire na thĩna moko-inĩ rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata ya Ngai aumbirwo riri ũmũndũ gĩthira kĩjana Ngai rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata Ngai aumbirwo riri ũmũndũ gĩthira Ngai kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi tiga gwĩtigĩra menye mũndũ arĩkia gũtuo mũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩrwo kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi tiga gwĩtigĩra menye mũndũ arĩkia gũtuo mũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩrwo mathĩna monetwo nĩ arĩa mena ũtonga nĩ maingĩ mũrata marĩkia gũtonga gũtirĩ ũcokaga mathĩna monetwo nĩ arĩa mena ũtonga nĩ maingĩ mũrata marĩkia gũtonga cokaga kwaria mathĩna mũrata wakwa mũrata wa Mwathani kwaria nawe tiga gwĩtigĩra ũkwĩrwo kwĩnduma ndume ĩrĩa ndumanu rĩrĩa ũgũthaithana njĩra yaku ya gũthiĩ kwa Baba ĩgereire werũ-inĩ Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo mbura ĩkĩaga kura Danieli athaithana gĩtũmi raika Jusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri nĩguo atuĩke ĩndĩ ũkombo wake Ngai okĩrathimo gĩtuĩko makiathĩirwo nĩonirio thĩna wa maithori thĩna ũtarĩ wonwo mũrata wa goro ũkĩra ũthaithane ririka tene nĩ kwarĩ ndungata ya goro etagwo ndungata Ngai nĩ njũĩ nĩũmĩũĩ ndungata ya goro nayo hinya Musa nĩaciarirwo na thĩna mũnene na ũũgĩ wa Ngai atũire na thĩna moko-inĩ ma gĩkuũ rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata Ngai aumbirwo riri ũmũndũ gĩthira kĩana Ngai kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi gwĩtigĩra menye mũndũ arĩkia gũtuo mũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩrwo mathĩna monetwo nĩ arĩa mena ũtonga nĩ maingĩ marĩkia gũtonga gũtirĩ ũcokaga kwaria cia mathĩna. Thank you. Mwathani agocwo nĩ mũrata wakwa mũrata wa Ngai ũkĩra ũthaithane Mwathani agocwo nĩwe mũrata wakwa nĩ niĩ mũrata waku tũkĩre tũthaithane Ngai akumio nĩ tondũ tũkwĩrwo njĩra ya gũthiĩ kwa Baba ĩgereire werũ-inĩ Mwathani agocwo nĩ wega tũgĩe na hinya tũmenyere rwendo rũrũ tũnyitĩte nĩ njĩra ya gĩtwari na nĩ igereire werũ-inĩ wĩna nyota werũ-inĩ wĩna mathĩna matiganĩte no Ngai arũe mũtũteithia nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgũtoria Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi rekei tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũrathimane.
Reke itue moko maitu na iguru. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime arata aitu Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Amen, amen, amen. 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 Ngai amuhe kirathimo kia Jumatatu ni tondu wa ciana citu kia nyama na mugate na mai, kia wa keri, kia wa gatatu, kia wa kana, kia wa gatano, kia juma ona gia Sunday tugomane. Ithuĩ twĩ mahoya-inĩ no ciana citu nĩ irabatara nyama na maundu macio mangĩ mothe. Ngai amwagĩrithirie mawĩra manyu na mutuge maundu-inĩ mo na mukumirwo ciana ngĩ. Ngai amurathime. Tugithi kunyua cai uria wi mbere-inĩ itu utwagirire ona kiria tukuruma gitwagirire nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo. Ngai amurathime na Kei tuhorerio nyamu tuingire riu kanyumba kana thiini. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho